Njoroge onake ena miaka 50 na ndari na mundu. Ni wina mundu kuhiriria Jack ndiraiguikana. Ndari na wina mundu. Acha ndire. No wende kuhikania. Edi muno. Andu aria mwendaga mundu, kwina mundu ukomaga iki. Na ni arenda mundu. Mundu e handu hariku. Ungienda mundu hana atia Njoroge? Kwaria mamutumia ndacaguragwo. Ni mundu uria mungiguana nake. Uri uguka. Uri mungiguana nake. Haya. Ayekorwo hena mutumia wi single wi gikaro giki nene arenda mundu nyambe ndimunengere ututhi ucio ungi. Mutumia uyu ni arenda mundu ni uyu warugama uyu. Ukawoe ndugamake ko ni uramwenda uka. Yuka eko ni uramwenda uka. Akanena mugunda. Wina mugunda. Kwe nyita guo. We ho. We ni ukumwenda. Ndigukimwenda na ndimutware kuri aciari. Wina miaka igana we maitu? Riu nie ri ndakarore miaka ta ndimurugire. Njoroge ndukirehe kindu mutumia uyu waku ena gathira. Giki ni kirathimo. Ndimutigire hau. No ndaraigua wega. Ndakiuga ninguka tondu ona ngukite ngiuma kugira ndawa. We no kumite thibitari. Ndoka. Wakora kuri igongona. Ndakora kuri igongona na ndakinjira. Riu ndagithie ndakiuga no nginya ngicoke. Na wakora kuri gwina igongona na gutire mutumia. Gutire mutumia. Wona wambe uingire kuo. Kirathimo giaku ni giacokio Njoroge. Riu muiritu eku? Muiritu ari gwakwa ari kundu ngomborete. Ena miaka igana? Ni mukuru ti munini. Onake ari ona miaka? Ena tu miaka no ti turingi. Ni ta wa gatagati-ini ka miaka igana? 30, 40, 50, 60? Ndakinyitie 60. Ena ta igana uguo? Hihi no ngathate. Njoroge. Wina ciana ingi? Muiritu ucio ena ciana? Ena ciana tondu araimire Nairobi agoka. Ucio muiritu ena ciana? Uguo Njoroge uri ndi wiguka. Njoroge athia rikitie. Era twana tuigana? Twana tutatu. Muiritu ucio no ritu twi Nairobi kana ni muhiku muiritu? Muiritu ari muhiku. No hindi ria kiguire uru ri. Twana twi kwa muthuriwe. Twi kwa muthuriwe. We ari na guku. Kamwe niko kari kwa muthuriwe no kau kangi ni kahiku. Uguo ti gutigana matigane. Te kamwe? Umwe ni muhiku. Kairitu kau kamwe iritu ucio. Ni muhiku. Riu Njoroge ona tiguka wewe wagui. Kau kahikite ri kena mwana kairitu ka muiritu ucio kau kahikite ni kahetwo mwana? Kena mwana tondu riu. Riu ona ti wagui. Toma wagui tuthiaga ki? Atamatura nguru.
Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Otiero ni fura emwe thurira kuria kwenda agithurira ciana-ini kuria na gwikwega ifura emwe kiambata gature kirima-ini hu imura thimani tondu ri mwega nindakuaca mwathani tondu niwe munyumbi gutigia ngoro yakwa indiretereire iri andu mandiganeirie ukoragwo mwena nie nindakuaca tondu Ngai witũ atwendete naguo atwĩkire ciana cia Ngai ewa magegania mwathani hutiarekere Ngai wakwa igekuona marĩa marĩ thĩ nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio Kayo ora ikaro kiaga ka mwathani
wi ngoro ya kuheana urathimo, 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 ngoro ta ya Mariamu urathimo, ngoro ta ya Mariamu urathimo, aya Ngugi wa Karanja urathimo, aya Ngugi wa Karanja urathimo, wi ngoro ya kwanira urathimo, wi ngoro ya kwanira urathimo, maturoraga magatuthia makarigo tukoimirira ku niundu wa thina uria twinaguo ona mona mire ciugo ici ikuria ciaria itu matakinyire Ngai niegutuma tukinye kuo indo iria Ngai itu matari mona ona aya. Thank you very much. Nijui nigugwita hindi ingi na niguka haha tumuhure rwiri wega. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Andu a Murang'a muriega, geithie ucio ungi high five mwire karibu sana, Ngai ni akwendete. Geithia mundu urakugeithia, geithia mundu imwe moko na iguru, geithia ucio ungi umwire ni umwendete. Haya, rora mundu ucio ungi muriganitie nake wone kana ni mundu ramutindanagia nake. Aiko ni mundu ramutindanagia nake thama. Aiko ndari aguteithia ti umuthie guguteithia. Niwe. Haya, taraka ni mundu ngikomba mbeca, roka ni mundu ngikomba mbeca. Abo murie no ngombere kibau. 20,000. Aikorwo ndangigukombera thama, uthie he mundu ngika atia. Ndugetikire guikana mundu ria muracera nake 2025, aikorwo ndurateithika 2025 ona 2026 ndeguguteithia niguo. Sama ondoka. Haya, mundu wageithio ni wake guoko iguru iko ni waku ni akugeithio guo ya guoko guo wega iguru iko ndithaga ithitu njege kio wega guo oya guoko gwake guo iguru mwe guoko guo iguru mwegeke na uku kungi guo. Haya, thank you. Gwiciria riu tutikwenda guikara muno ni tondu wa andu aria ageni, ni kwenda kumugeithia na ngethi cia wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja na ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kunjiguira tha na kundeithia, tondu tiga ni tha cia Ngai no tugi wake ndigwiciria ni tungikinyite haha. Maandiko moigaga ati mbarathi ni iharagirio ni gethaithie mbara, no uhotani umanaga na kuri Ngai. Moikona mundu ugacirite na agakinyanira ndakana muhenie ni gicoka giake, ni gicoka kia Ngai kirutaga wira gigacenjeria andu miturire. Na ngwenda ithuothe tuiguithanie, aiko ni uraria mucemanio uyu we inuka ukambia waku. Tutingibanga mucemanio na uke wambie kunegena kundu kuriku, kundu guku uguo, na tutigwikara muno na tigukuiga tugukurikiria tene uthie. Ni tondu wa uguo, ni tondu wa tha cia Ngai, ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa guturehe thiini wa gikaro giki, tondu tirita ria mbere guka thiini wa itura riri, na ni njui amwe inyu twanagomana na inyui ngithiuruka guku ringi mawira-ini makwa maro muthenya na wira ngurani mana nduta thiini wa gikaro giki. Ni tondu wa wega wa Ngai ni ndutaga wira kuria gwa Kameme, tikitabaria itagwo kwibanga muthenya wa Sunday kwambiria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Ni mwiragira kwibanga, mundu wiragira kwibanga guoko iguru. Oya wega ikorwo ni wi serious ugwe inyuothe ni mwiragira kwibanga muri o ahonoku thiini wa Mwathani. Na ni kwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa utugi wake na hinya wake uria atumite tukinye haha. Wa keri moi wa kamera uconcentrate na nie muno. Wa keri ni tukoragwo na tondu wa tha cia Ngai, ni tukoragwo na TV ikoragwo mwena wa YouTube. Maitu taiga YouTube, maitu toka ha tutariuga tuga kiugo gitagwo ugatiriri YouTube. YouTube. Uga YouTube. YouTube muhora irohe ni arageria. Na ndio tondu wako YouTube ni tukoragwo na TV itagwo Ngugi wa Karanja MCTV, na Ngugi wa Karanja MCTV ni ruhonge twaheirwo ni Ngai, gikiheo Ngai aheire na akinjira ni ngakuhe githima thiini waku, na githima kiu ngakuhe ti giaku wiki
nĩ gĩa gũteithia andũ ngiri na ngiri nĩgetha mateithĩke. Na nĩ nĩ njũĩ andũ arĩa mũtwĩroragĩra nĩ muonete atĩ Ngai nĩ atuĩte YouTube ĩno gĩthima gĩake, tondũ nĩ mũĩ wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaga thĩinĩ wa YouTube ĩno kana Google wa Karanja MCTV Ngai akaga kũmũcenjeria mũtũrĩre. Nĩ njũĩ nĩ muonete na maitho na mũkona ũrĩa Ngai ekaga. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai nĩ atũheire charity ministry, na charity ministry ĩmwe Ngai atũheire nĩ ya gũthiĩ tũgakora andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, rĩngĩ mwanake ũnyuaga njohi, rĩngĩ nĩ anyuĩte njohi, na tukageria gukorwo tukipartner na SMEC Rehabilitation Center. Na kwetukira partnership ĩrĩa twĩkĩte na SMEC Rehabilitation Center nĩ twatete ku rehabilitate ciana citũ ciranyuaga njohi na igacoka mawĩra-inĩ macio makĩria ma ciana 2,000. Rekei tũhũre Mwathani ũyũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ciana icio nĩ citũ, nĩ cia rũrĩrĩ rwitũ, nĩ citũ ithuothe nĩgetha ciũke ciote gũcenjia maũndũ macio mothe. Mau mothe mahanĩkĩte nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na nĩ tondũ wa tha o icio cia Ngai, Ngai nĩ atũteithĩtie, nĩ atũheire ministry ya gũthiaga gũkorwo tũkĩrora rĩngĩ mũndũ ena kũu gĩcagi-inĩ, rĩngĩ ndangĩhota kwĩyakĩra nyũmba nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa naguo, na twageria gũthuthuria kũhetũkĩra cibũ, kũhetũkĩra andũ a itũũra rĩu, tũngĩonera deserve gũteithio, na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũkorwo twĩna ũhoti, nĩ njũĩ nĩ twotete gũteithia. Mwana tuona thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, mũndũ wanatuona tũkĩte gũkũ itũũra rĩrĩ, inyuothe mwana tuona tũkĩte gũkũ. Na kuma hĩndĩ twambĩrĩirie charity ministry ĩyo, nĩ twakĩte nyũmba cia gũkinyĩra andũ aingĩ mũno, na mũno makĩria tũroraga andũ arĩa ethĩ, tũkora mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩyakĩra, ndarĩ na ciana cingĩmũteithia, nĩ mũndũ mũthinĩkanu, nĩ mũndũ wĩ thĩ, na nĩ arabatara gũteithĩrĩrio nĩgetha athiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na kuma hĩndĩ twambĩrĩirie ministry ĩyo, nĩ twakĩte nyũmba ĩngĩ na ĩngĩ, nyũmba 65. Rekei tũhũre Mwathani ũyũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nyũmba icio 65 twakaga nyũmba toguo twakĩte ĩrĩa. Ĩno nĩ ya 66, ĩno nĩ ya 66, nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya ho. Ithuĩ tuoyagĩra nyũmba na mahiga, tũgekĩra mabati, twekĩra mabati, nyũmba thĩinĩ tũgagwĩkĩra cardboard, na tũgakũhe indo ciothe cia nyũmba nĩgetha mũtũrĩre waku ikĩra kuma hĩndĩ ĩyo ndũgacoka na thutha. Koguo rĩ, Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno me haha twanakĩra nyũmba, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho, na ngwĩraga ndũkanaconoke angĩkorwo nĩ twagwakĩire. Nĩ Ngai watũtũmĩte, ti mũndũ wekĩte atĩa, tondũ ithuĩ tũtirũgamaga siasa, na ithuĩ tũtiethaga gĩtĩ oro na kĩrĩkũ. Ithuĩ wĩra witũ tu nĩ kũhunjia ngumo ya Kristo, nĩgetha andũ mamenye Kristo arĩ muoyo na no araruta wĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ake. Koguo wana ndũgamĩte haha, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngoka ngwĩre ũhe kura yaku ũkahe andũ arĩa ũheaga, tondũ ithuĩ tũtirĩ ũteti na tũtirũgamaga thĩinĩ wa ũteti, twĩkaga maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩkĩĩ tũhũrĩre Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ngwĩrĩtwo ũrĩa watwĩtire. Tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa mwanake ũyũ ũgwĩtwo Alfred. Alfred nyũmba yake ĩrarĩ harĩa, na Alfred nyũmba yake ndarathingĩte. Nĩ mũramĩonete inyuĩ? Mũndũ ũramĩonete guoko igũrũ, na gũtirĩ ũndũ ũrekĩte no koya guoko igũrũ. Nyũmba ĩyo nĩ ĩrathingũkĩte, na Alfred akoretwo agĩkoma nja mĩaka 10 akomaga nja. Nĩguo kana tiguo? Aratũrĩte akomete nja harĩa ũguo, na nyũmba yake agakomaga nja, kũrĩ ona Kristiano thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, o mũkĩhetũkaga o mũkĩmuonaga. Hĩndĩ ĩrĩa tuokire mũnene ithuĩ he maũndũ tugaga, tũtiendaga kũmenya mũndũ kana nĩ mũgũrũki kana ti mũgũrũki, nĩ anyuaga kana ndanyuaga. Ithuĩ ũrĩa twĩkaga no gũteithĩrĩria mũndũ, tondũ ona kono waku ndũngĩreka aikare ũguo. Ithuĩ tũtikwenda kũmenya history ya Alfred, ĩyo tiyo tũmĩte tũke gũkũ, tondũ na korwo nĩ Kristo watũngana na Alfred, ndangĩmũria kũrĩa wĩkĩte atĩa umĩte. Ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Alfred aikare mĩtũrĩre wa kawaida ta andũ arĩa angĩ. Na nĩ ngwenda ndĩmũgegie mũno ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Alfred akoretwo akomete nyũmba ĩyo mĩaka 10, akomete hau na hewa ĩyo aikarĩte matukũ macio mothe. Tũgĩũka gũkũ, Alfred ndarĩ mwaria, ndarĩ story, wamũragia agagũcokeria ciũria igĩrĩ.
umuthi uyu turarugama haha Alfred aragia ta kameme keru tore mwathani ni tondu wa uhoro ucio tondu kiheo kiria kinene ungihe mundu ni wendo keri tugiuka thiini wa gikaro giki na Njoroge ndakuona Alfred uyu na Njoroge wao matiathiaga kanitha na matiari ahonoku tondu marigagwo Kristo uyu hunjagio ni andu aya ri matangiguira mundu tha o wira wao no kwaririra mundu na matimakaga ri riu ndenda ngumenyithia umuthi turugamite thiini wa gikaro giki Alfred ni ahonokete na agetikira Kristo atuike muhonokia wa ngoro yake hurai ruhi riu ri ona Njoroge ithe nduthiaga kanitha ona Njoroge ni arathie kanitha ndrai mwathani uyu ona Njoroge ni acokete kanitha-ini tondu ithui twitagwo andu metagwo the Morio family wira witu ni gutambia wendo kwi mundu o wothe regardless ahana atia mundu wothe ni abatie kuonio wendo wa Kristo nigetha amenye Ngai na amenye murutire wake wa wira na ni tondu wa gitumi giki ria twokire haha ni twaigire ni tugwakira Alfred mucii na tukiuga ni tukumuhe mucii na tondu Alfred ena miaka 55 na ndari family tukiuga ni tukumwakira nyumba ya rumu igiri na nyumba ya rumu igiri haria niki iture mwathani ni tondu wa uhoro ucio tondu wa tha cia Ngai Alfred tutingienda arugagire o nyumba iria araikaraga na ni tondu wa tha cia Ngai ni tumwakiire riko riria niki iture mwathani ni tondu wa riko riria na ni tondu wa tha cia Ngai ni twakiire Alfred tukamunyithaniria kioro na bafu nikio giki ki haha ona gitire kundu kunene icio ciothe ni tumwakiire na tukamunengera niki iture mwathani ruhi ni tondu wa uguo ekite na no tondu wa gitumi kiu agikoro Alfred ni araremetwo kwiyakira ni indo cia nyumba angigurira riu nyumba iria turaria uhoro wayo ni twikirite giti sofa set 5 seater tukamuhe metha tukamuhe gitanda riu kumagio muthi muture wa Alfred ni wa kura na ngia nene riu Alfred riu arikaraga ta muthamaki na hena mutumia turabanganie nake turaiga Alfred ni uka ekirirwo cora kundu kuria ndarionaga na gatawa kana kagwatira ndamukorie na kagwatira riu arionaga na cora agaikara muturire ta andu aria angi niki ituhure mwathani ni tondu wa uhoro ucio riu ni tondu wa gitumi kiu twikite tukite kugatha Ngai ni tondu wa uria Ngai arutite wira thiini wa gikaro giki na haria hena andu maranegena oi makai mutangithie haria bara tu please ndamwihoya na gitio kinene nigetha tuiguithanie Keri to ni gwita Alfred thiini wa gikaro giki ni gwenda gwita Njoroge mukiha na Alfred na ikoro Jack we na microphone ingi no utuhe riu Alfred yuka haha mwanake wanyu uri uraturite akomete miaka 10 mwanake wanyu niwe ucio murona hana atia ni mundu ungienda mundu no urenda mundu mwanake ucio ni acenjetie kana ndacenjetie macio mothe marutitwo ni gicoka kia Ngai murori wa Israeli tondu uyu ungiota gucenjeria mundu muturire kana ati andu a Ngai ni arungarite kana ndarungarite Alfred tuma nake anjirie ndarekira tai kuma guciarwo umuthi Alfred ena tai na ikoro ina microphone ingi DJ no ndiraguthaitha utuhe aikoro wi nayo so ni ngwenda kwihoya na gitio kinene muno Alfred witikire gutugeithia na Njoroge ukioro haha twambire na Njoroge tugeithie ucio ni brother ya Alfred Njoroge nake arungarite oro nake ucio ni mubuto kuo hoguo na hinya oguo haya tugeithie Njoroge ndenda mugeithia thiini wa rito ria Jesu yene ni mwaigua jitao Francis Njoroge ke brother yake ngaro ni munyi wale atatu akuhiririe uguo Njoroge tuigue wega ka microphone nyite uguo niga tuigue wega okay waciarite turi atatu ngaro niwe mukuru yene ni wake hikanda none hakiri ungi wa gatagati-ini ucio ni ethiiriire riu tugikoretwo na kingaro mucii uyu niguo guku niku mucii na mwe karibu sana haya uraigua brother yaku akiru uraigua atia tatwire no tuhe rugano uria twokire guku tamere ni ndaigua ngenete ni uhoro ucio ni murutite wira mwega
my brother aratura hara heho-ini nĩ mĩaka mĩingĩ kwaria ma niona ngatura nake oro waho ũguo ngĩkaga na mathĩna make tondũ rĩngĩ nĩ aranyitagwo nĩ mũrimũ ũguo mũtwara thibitarĩ itarĩ na ũteithio na ũrĩkũ na ngũkiuga nĩ Ngai ũrutĩte wĩra tondũ nĩ mwamũruta heho-inĩ ĩyo na nĩ ngenete mũno. Thank you. Njoroge onake ena mĩaka 50 na ndarĩ na mũndũ. Nĩ wĩna mũndũ kuhĩrĩria Jack ndĩraiguĩkana ndarĩ na wĩna mũndũ Aca ndirĩ. No wende kũhikania Ĩni mũno. andũ arĩa mwendaga mũndũ kwĩna mũndũ ũkomaga eiki na nĩ arenda mũndũ e handũ harĩkũ ũngĩenda mũndũ hana atĩa Njoroge? Kwaria ma mũtumia ndacagũragwo. Nĩ mũndũ ũrĩa mũngĩiguana nake. Ũrĩa ũgũka. Ũrĩa mũngĩiguana nake. Haya. Angĩkorwo hena mũtumia wĩ single wĩ gĩikaro gĩkĩ nene arenda mũndũ nyambe ndĩmũnengere ũtũthi ũcio ũngĩ. Mũtumia ũyũ nĩ arenda mũndũ nĩ ũyũ warũgama ũyũ. Ũkawoe ndũgamake eko nĩ ũramwenda ũka. Ũka eko nĩ ũramwenda ũka. Akanena mũgũnda. Wĩna mũgũnda. Kwĩnyita ũguo. Weho. We nĩ ũkũmwenda. Ndigũkĩmwenda na ndĩmũtware kũrĩ aciari. Wĩna mĩaka igana we maitũ? Rĩu niĩ rĩ ndakarore mĩaka ta ndĩmũrugĩre. Nĩ mũrano harayo. Haya rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ. Haya ũgwĩka atĩrĩrĩ maitũ. Amba ũhorere anga we ũkumĩrĩte. Anga wiga nĩ ũrenda mũndũ. Rĩu rĩ mũndũ nĩwe ũyũ ũrĩa ũgwĩka ũkũmwetha twarĩkia igongona. Mũngĩaria mũiguithanie rĩ hau hangĩ nĩ haku. Okay sawa nĩtũgũkĩaranĩria. Thank you. Haya nĩtũmũhũrĩre rũhĩ mũtumia ũcio nĩ arenda mũndũ. Onera mokorino. Haya kuma irathĩro rĩa riũa. Rĩtwa rĩa njeo. Ngai. Haya thank you. Asante sana. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ikarathi maitũ nĩtũgũgũcurikĩra. Njoroge we nĩ matua nĩ maku. Na we nĩ wogũtua. Haya tũrĩre Njoroge rũrũ wega. Haya nyita Alfred. Asante. Tũiguitha no ũcio ũranegena. Haya. Tei tũthiĩ na mbere. Maitũ na aranjĩra atĩrĩrĩ ona ngũkĩte tene. Ona maitũ ũngĩigua ndũkũinũka ũkũrara kũrĩa we wĩbange. Wone mwago maitũ witũ. Wone ũrĩa Ngai angĩka. Ũkoretwo ũkĩona Ngai wa irĩma-inĩ rĩu ũtũngana Ngai wa mĩkuru-inĩ. Agũcenjeirie mũtũrĩre. Tondũ na Ngai wa irĩma-inĩ na mĩkuru-inĩ na kũrĩa kwaraganu guothe no kwao. Haya thank you. Rĩu nĩngwenda no ũcio ũranegena. Haya. Haya we ndũhorere. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Thikĩrĩria. Ithuĩ tũũria mũndũ ũrenda mũndũ. Anga woimĩra. Ndũkĩmenyere gũkira eko tuora. Maũndũ marĩa mataũkonio ũtigane na kĩ? Tondũ we anga ũrenda. Ũrĩa ũrenda rĩ ũragirie nde nĩkĩ? Kana atĩa? He kĩndũ gĩaku kũhũthĩra. Ndũkĩhorere. Ĩra ũcio ũngĩhorera tuliza bori. Haya thank you. Rĩu nĩngwenda kũmũintroduce kwĩ mũndũ gwĩtwo ũmana nĩ mũtũngana mũnene. Alfred gĩtũgeithie. Na ũgeithie andũ aya no mere ũrĩa ngoro yaku iraigua. Mageithie. Kuhĩrĩria microphone nyita microphone ũguo. Geithĩkai. Niĩ nĩ mwaigua ndetwo Alfred Ng'aru Mothi. Na gũkũ nĩkuo gwakwa. Nĩkuo gwitũ twĩna brother ĩno yakwa. Haya ngoro yaku iraigua atĩa kuma hĩndĩ twokire gĩthini wa gĩikaro gĩkĩ? Ngoro yakwa niĩ nĩ ngenu mũno. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre wakwa ũrakoraga ũhana, rĩu tiguo ũhana ũmũthĩ. Mũgarũrũku. Ũngĩenda kuga atĩ ũmũthĩ? Ũngĩenda kuga atĩ ta twĩrĩ? Niĩ no njokirie ngatho kũrĩ inyuĩ, ona inyuĩ mũkĩte
guku gwitu umuthi uyu na ndimihoere Ngai amihe hinya muiganu. Ngai amihe hinya thie na mbere muingi wa guthi mutite wira mwega ta ucio murutiteire umuthi uyu. Yaria maragwakirie ukumera atia? Ndimacokerie ngatho na maheo hoti wa kurutira andu angi wira. Haya, hena mundu ungi ungienda mundu we no wende kuhikania? No nyende. Ungienda mundu hana atia? Nie ndingienda mundu mukuru uguo. Ungienda mundu hana atia? Ungienda mundu hana atia? Mundu munini ti mundu hana atia? Tatwire ni mundu hana atia? Mundu hana atia? Miaka 30 uguo. Miaka 30 uguo. Haya, hena mundu wina miaka 30 ha urenda muthuri? Hena mundu wina miaka 30 urenda muthuri? Haya, agikorwo hena mundu urenda miaka muthuri handu hariku na mucii niguo uria oni ni urikitie kurika na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio. Nitukwenda horerai nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu guo ekiire mundu gwitwa Alfred. Ngai amwikiire uguo na rwendo runene na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kumwikira maundu macio mothe amwikiire. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Na ri ithuĩ Alfred tukire guku muthenya umuthi tondu tukwenda gukuhe mucii uria wina indo iria ciothe ungirendire. Ni nyumba ndiku miaka 10 riu umuthi ni ukoma gwaku nyumba, ukome kundu kwina gitanda, ukome kundu kwega, ukome kundu gwa thayu. Ni wona uria otherete. Ithuĩ tukwenda gukwira Ngai ni akwendete na ni agwiciragia meciria ma thayu. Na ithuĩ tukwenda gukwirora kaundu kamwe ati wira uria wothe urarutirwo ni hinya wa Ngai. Ungigorio no wagwakiire nyumba ndukanagwete ngugi wa karanja handu, ukagweta Ngai tondu ucio niwe wikaga maundu macio. Woria nio maragwakiire ukaiga ni Ngai urandumanire tondu Ngai ni mwihokeku. Wira uria Ngai aratuhete tuke tukurutirire twakurikiria na nijo ni tukuhe nyumba iria thutha wa kahinda gatari kunene. Nikei tumuhure ruhi ni tondu wa uhoro ucio. Ikarathi riu uguo, ikaraithi hau uguo. Haya, Njoroge ni ndirona wina matanya maku hari uguo, twina muthanga na kagoto haria. Ngai angiaria tukumenya uria tugwika na Ngai ni ekuruta wira. No ndire kindu ndakwirira ni ni kugweta ndeka atia. Ngai angiaria maundu mothe no matuike ma gucenjia. Ni tondu wa tha cia Ngai nitukwenda kugatha ritwa ria Mwathani na nitukwenda ndimuonie mutungatiri na atongoria. Aikorwo wi haha twana gwakira nyumba uko tugeithie tondu inyu muri andu akwa. Njoki wi hana ni ngukuonete. Aikorwo twana gwakira nyumba uka urute wira ati Ngai ni okaga. Na wire andu aya kana kuma hindi atwa gwakire ni tukaga gwaku. Haya, ka Njoki. Oka kama itu. Uyu wi thutha waku one oka. Riu tia gwakire. Ucio we oka. Oka maitu. Tiwe maitu uria ni muiritu mutumia uria. We ni twagwakire nyumba. Haya ndenda mundu wothe twanakira nyumba. Unake ni Njoki wa Ndune. Na Njoki wa Ndune ithe mutikimui. Gitugeithie. Mwathani agoco. Ritwa ni Hana Njoki wa Ndune. Na ndiri umwe wa gwakirwo nyumba ni Karanja. Oka kama itu. Andutire kambe ndaikarite miaka 10. Na ni ndariga goto uyu ngoria atiriri kundu guku no kuri Ngai. Ngarigo tondu ndamwetereire nginoga. Icoka riu ngiona riu ria ndamuonire ringiona ta ndona Ngai oguo kure. Ni riu akinduta kuu ndaikaraga oguo kunyamarika na kwari ona andu. No gutire mundu waikaraga akoria atiri Njoki athi. Gutire waikaraga. No angikiuga no wega. Thank you. Mutumia uyu gwitwo Njoki wa Ndune ni muya turaga kambi. Na aikorwo na mutumia ndirutaga nake ni uyu. Tiga rimwe ni anguithagia. Riu he andu anguithitie. Tondu mwana ni arikire thukuru na ndaramucugurikira. Riu mwana Abid wa Jethe menyera tukumuteithia. Twamukorire kambi na twamukora kambi ni muyu ira twekire gwake niguo.
tukimwakira nyumba ya rumu ithatu na kioro na riko na bafu na tukimuhe ng'ombe. Na mutumia maica make ni macenjirie. Mutumia uyu ni mutumia ngatha tondu tugikinya ni kumwakira nyumba ciake cia momoretwo ta igiri kana ithatu ni muthuri o akinyuaga. Na ndimumagiriria ngamwire ndukanegenagie muthuri tondu we niwe wathuire muthuri ro nyuaga ugitiga aria matanyuaga. We wirage Ngai niwe. So Njoki, Ngai akurathime muno na ni njui muture wake ni ucenjetie muno. Hena kairitu gakioka. Kairitu gaka ni kararikirie form 4 grade 10 grade 9 riu karabatara guthie ki grade 10 nigetha na twatungana na muiritu uyu na kairitu gaka rai na max cigana 38 point kai korwo out of ki 70. Njoki na munene muiritu ndathiete wira thukuru tumucugurikire nigetha athie thukuru na tondu na guku kwa ndinyorithie mutiuri maundu marabangwo ndabatie guikara mucii abatie guthie thukuru tumucugurikire athie thukuru muthenya wa mande athie ta ciana iria ingi hau ti hega. Thank you ndukagie na thina ni tugugucugurikira. Thank you. Haya tuthie kwi maitu. Unake ni mutumia wa goro muno na ni angenagia muno. Uyu ni mutumia wikio mwirutiri mwira na moko make murutie wira to nginya umumenye emurega ndimui to nginya wike atia tugeithie maitu wega amarito makwa njitagwo Sabina Nyoka Bimwangi na ndirona guku ta kuri andu manjuwi guku ni gwitu kimurimo kiria nikio kiria mami gitu umite haria Kamuiru na ni ndiracokeria timu ino ngatho ni mawiko maria yanjikiire rira makorire ndi akuhiriria uguo handu hatari hega na ni manjakiire na makinjikira maundu mangi manene ndiramacokeria ngatho ni undu oguo mekire marathimo. Amen. Thank you. Nake maitu uyu tumukorie nake nyumba yake imomokete aturaga ta Alfred. Tumwakire nyumba ya rumu ithatu tukimwakira riko na kiro na bafu na muture wa mutumia uyu no acenjirie ritwa ria Mwathani. Thank you so much. Asante wasami nawe rugano rwaku no runene tugeithie Mwathani agoco Jesu anenehe na ni maritwa makwa njitagwo Radio Wanjikũ wa Gĩtaũ na makiria ni honokete ni nyendete Kristo ni undu wa kuhonokia ni ahonoketie mahinda maria ahonokirie na riu no ndiramugatha ngimwambararagia ngimutithagia na ni ngatho gucokeria family ya Mũriũ ngatho ni haria mandutire mangorire ndi muhinyiririku ciana igikoma heho-ini na makinjakira ngamacokeria ngatho ngaiga Ngai wa muoyo aramarathima na makinyanirie wendo wao ngoro-ini ciao. Ni ibuku ria Luka 7 kamuhari 13 karauga atiriri ati nake Mwathani akimuona akimuiguira tha nie ndita anjiguirire anyona akinjiguira tha nake Alfred umuthi Ngai ni amuonete na ni amuiguirire tha na riu ni akinyaniirio ikiro ingi cia wendo. Ngai amurathime na mwike. Thank you so much. Ucitagwo wasami Ngai amurathime ukawa ni ndakena gukuona nike ndimuhe wa wira wa Ngai muthuri uyu kuria ndamukorire mako tutia mwakire nyumba muthuri uyu ndangirugamite haha niguo kana tiguo twamurutire nyumba yake gitanda kiria muthuri uyu akomaga nyumba yake igathinikana akomaga miariro na ningwenda kugatha Ngai awati Ngai ni agutuirie muoyo kuma hindi yo ni ta miaka 3 mithiru ta tugeithie kanyiti uguo no njugire Ngai ni mwega tondu ni anyendete na kunjiga miaka iyo nginyitie hau anyendete muno akanjehereria maundu mangi nigetha hote guikara thino no ndiragitarana aria marahitia
nani ndingĩenda mahĩtie ngwenda thĩinĩ tũmĩige na njĩra njega tondũ nĩ ya Ngai ya mũndũ nĩ ya Ngai tu mwene. Thiĩ na mbere eno rũrũi. Nĩ tuonagio maũndũ maingĩ mũno nĩ Ngai ũtukũ. No mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka hau nginyĩtie Ngai ndangĩkuonia nginya wambia ũgĩe na hakiri ya kuona ũrĩa kũhana. Mwaigua ũguo niĩ ona arĩa me kũrĩa gĩathĩ nĩ mamakia mũno tondũ nĩ gũcira megũcira nĩ ũndũ wa njohi. Njohi ti njega. Niĩ ndĩmenyete no mũthenya ũrĩa Ngai anjĩrire ndaitĩrĩirio kũrĩa witũ o ta ũrĩa mũranjitĩrĩirie ngĩrwo maũndũ macio ma njohi ndigane nayo. Ũgĩtigana na njohi. Rĩu Ngai anjĩraga rĩu andũ nĩ akwa na ndingĩenda nyone maũndũ matarĩ mega mareka. Mũndũ ageka ũndũ mwega akenda nyina o ta ũrĩa mũciari wa mũndũ endaga mũndũ. Mwenda mũno mũciari waku no ndũkamũnyarare. Aingĩ manyararaga aciari akũrutĩte handũ hanene mũno makĩria. Haraihu. Aya, thank you. Asante. Thank you. Keitu mwathani nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ. Na o toguo ndoiga nĩ angenagia mũno. Mũnene nĩ njũĩ twamwakĩrĩ na ha kĩanda na kanyũmba gake karĩ gathinĩkanu aikaraga heho-inĩ na anjĩrire kodi nathiĩ kũmrescue no gũkua angĩkuĩte. No nĩ mĩaka 3 na no mũtumia mũthuri ũyũ nĩ arũgamĩte ithuĩ tugaga rĩtwa rĩa mwathani rĩreka atĩa na nĩ ngũgũcerera awa thiĩ wĩikare thĩ harĩa nĩ gũka gũgũcerera. Thank you very much. Asante. Bothi wĩikare harĩa muonio ũcio wamũrehe nĩ amũteithĩrĩrie. Ndĩna arata akwa akuma kũndũ gwĩtagwo Kĩharo Technical ũkaimũtũgeithie na mũtarĩrie andũ aya nĩ atĩa mwĩkaga na ndagĩka 5 aya turutaga wĩra nao na nĩ amwe arĩa matũteithĩrĩirie nĩgetha mũthenya ũyũ ũtuĩke wa gũkorwo kĩgacĩra. Say hi to us. Karibu sana. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ marĩtwa njĩtagwo Amos Kĩnyua na ndutaga wĩra handũ hetagwo Kĩharo Technical College Mũrang'a. Nĩ mwĩ kũrĩa rĩ? Mwena ũrĩkũ? Maragĩte guo? Na ũmũthĩ nĩ kĩrĩa ngĩenda kũmwĩra nĩ atĩ o maũndũ me maritũ gĩtiguo. Korwo na kaũndũ mwana waku angĩka ona akorwo nĩ atigire cukuru kana no arathiĩ na mbere na gũthoma kana nĩ akinyire kĩrathi gĩa form 4 kana kĩrathi gĩa 8. Mwana kũrĩa Kĩharo Technical tũmeraga atĩ gũthoma kwĩna ũhũthũ ta gũtara 1 2 3. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa colleges ciothe ciekuo ndikuona ta kwĩna college ĩrarĩhia raithi gũtũkĩra. Ĩtiguo? Mũndũ anathomithia gwitũ. All of our courses are very very affordable. Na kuma gũkũ gũthiĩ hau Kĩharo kana gũthiĩ college kuma haha maybe mwana angĩenda gũthiĩ kĩroko na gũcoka kĩtũhote kuma mũciĩ na gũthiĩ thukuru na gũcoka. Ũguo nĩ kuga maybe ndekũbatara kĩndũ gĩgwĩtwo maybe accommodation kana wa gũkoma. Ona ningĩ mũndũ angĩenda kũrara thukuru tũmwĩraga tũkoragwo very much hospitable. Nĩ 3,000 tamu ng'ima 3,000. School fees tugaga nĩ lipa mdogo. Ona wakinya kĩmera kĩa mboco tiguo wamunya mboco wendia mĩkebe 2 warĩha fees ũgetera mbembe ciĩke atĩa ũgetera mbembe ciume weka atĩa ũkarĩkia school fees. Twĩna maũndũ mothe ma gũthoma nĩ gĩthomo ikĩro ciothe na gĩthomo kĩa mũndũ o wothe ũnyite grade yaku ma C+ kwambata kana ũnyite grade ya thĩ kana harĩa mũndũ wakinyire. Koguo tũkauga tũramũnyita ũgeni thĩinĩ wa intake ya February kuma date 10 nginya date 12 kana kuga January intake ĩno yothe nĩ tũroya ciana nginya gũkinyĩria mweri 12 mweri ũyũ wa kerĩ. Koguo ngauga mũtũrehere ciana Kĩharo Technical na tũkauga nĩ wega kwĩ mũthe tiguo. Na Ngai o hau Ngai akũrathimĩra ũkinyĩrie okũ o hau tiguo. Rĩu ũngĩhena hinya wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ na o toguo Ngũgĩ wa Karanja MCTV oguo mũrathiĩ na mbere na gwĩka na mũtũkenagia nĩ nyumĩte Kĩrĩnyaga na tũtirĩ tuona atongoria ta inyuĩ tiguo. Nĩ tũkwaria mandũ aitũ
mundu ranyithikana andu mwena wao na mukanyitanira ti andu ingi macemanagia Ngai akũige wega agakuririkanaga na mongerere ngoro oyo yotana nigetha amuthia ko ni andu 60 ni 60 66 mwaka muku utogo tugita magana maigana yeteguo na inyu mugaikaga atia muga supportaga mu make sure mu support program tutigire ati mundu wothe ni agia chance kana kuya kamweke ga guikara wega Ngai amurathime. Thank you very much. Tumuhurire ruhiri wega. Aikorwo wina mwana ndabati gukorwo agikara mucii wathi haha kiharu technical mwana waku ni egucugurikirwo no rihage school fees oroka hora ni atige guikara mucii ni athie athome hair dressing athome plumbing athome gutwarithia ngari athome gwakana mahiga nigetha mwana ucio atuike expert na ahote kuruta wira wake na njira njega na iuga school fees ni roretwo na njira njega nigetha gutigirira maundu mothe ni matuika makugacira koguo ni tukwenda gucokia ngatho kiharu technical ni tondu wa wira ucio murutite na tukamwira ni wega na muthi na mbere gukorwo mukiruta wira ucio ndikwenda kumuiga haha thiini wa gikaro giki Jojo kogeithia andu aya Jojo ni murata wakwa na tumanitie nake kunene muno twakite nyumba nyingi muno nake na ngwende wa tugeithie nigetha coke twite munene tunyite ugeni nake mutungatiri akorwo akihariria murega tumukumia Yesu Kristo Ngai ni mwega hindi ciothe akorwo ni ranyira njika uguo thengio muno wa mbere ni kwira gwa Karanja na kumucokeria ngatho na kumwendithiria ndathimi cia mwathani ni tondu wa gwitikira Ngai amuhuthire na amuhuthira agatuika nake mwihokeku kiria erira mundu kana kiria Ngai ekira thiini wake agutuika gukinyaniria baba witu Alfred uguo nawe wakirwo muci ucio uthi na mbere na gutia Ngai na tondu ni gutwikire ni rathi kanitha ni wega umenye hinya witu wothe uma kuri u hinya witu wothe uma kuri Ngai na koguo hau noho ngionera mwihoko waku hau noho ngiteithikira andu ayo othe maraguthiururukiirie haha uguo no matironaga ta wina thina no umwe kana eri hima okamako na muthuri ucio ni abati gwika atia koro kuteithio tiguo hatiaga ko mundu umwe kana eri tiguo ana to ko he mundu hitukagirwo wakwira ke kamutu gako karuge andu acio othe uthira mbere na kumendithiria ndathimi cia mwathani Ngai athira mbere na kumarathima nawe riu tondu wagia mucii nawe uthi na mbere na kuhunjia injili ati kuri Ngai wendete ki we Ngai wendete andu we wi hau ukuite ngoro urona tari mwisho wa thi urona tai maundu maku maharaganite mothe we uremetwo gutwara mwana cukuru we uremetwo gwika maundu macio mothe ino ni opportunity yaku njega muno muthi ya gukonithia ati Ngai ni ekaga atia ni ahotaga Ngai ni ekaga atia ni ahotaga ndugate mwihoko ndugate kirigiriro no thina mbere na kumwitikia ati gwaku no agucera gwaku no agwika atia gwaku no agucera thengiu ngugi muno Ngai akurathime. Thank you nikaiture mwathani hini tondu wa horo ucio inyue tithio tukamwakira manyumba mugakirwo ni ciana cianyu ugai ameni tondu Ngai ni ekumuteithia na ni mukugia na favor gwiraga uikona Ngai ekwa neighbor umenye atigiti uro hanini oke kwau ni gwenda gwita mutumia ura watwitire te uthini wa gikaro giki uko tugeithie nigetha tote guthi hau hangi uria wanjitire na akindumira mbica cia Alfred ni uyu na akindumira na akiuka na tukiona karibu sana. Nikurio ndoragio ni andu wanyu niguo muria thini ona irio cia nda ni thina muci uyu ngoimerera ku ni ndameraga ciugo ici matu-ini ni kuri Ngai ucio mutheremia wangia mohikia waidekaneo Ngai niakomaga thina akehutia kinyararo mwanoti uyu ni Alfredi Ngai niakomaga thina twaine hau Ngai niakomaga thina akehutia kinyararo mwanoti uyu ni Njoroge muriaga mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo Ngai ni mwega
na hĩndĩ ciothe nĩ mũrokaga gũkũ nĩ mũkire ũmũthĩ mwĩtĩkĩre tuge ngemi cigana nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ na kambuni ya Promital. Tuanze. Mũkenu mũno mũciĩ ũndiũkaga no nĩ ndokire mũthenya ũmwe ndũmĩtwo nĩ kanitha witũ nĩ arehanaga msahada na arĩa megũkũ nĩ moĩ ũguo ona kũu kũngĩ nĩ njũĩ no mwĩkagwo kanitha icio ingĩ ngomaga kanitha wa Catholic ngĩciria ũhoro wa Alfred Kĩng'arũ kũringana na ũrĩa nyonaga agĩstruggle agĩthiĩ gwetha kamũtu rĩrĩa ndokire na kamũtu gakwa ngĩũka kahora njemete wa mbere mũciĩ ndũrĩ mũtumia mutumia angĩonaka akiuma kwa mũndũ ũrũme ũtarĩ mũkarĩ kwĩragwo atĩa nĩ arombirwo Ngai niĩ ndiokĩte gwetha mũthuri na wakwa no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ngĩreha Alfred kĩ niĩ rĩrĩa ndakinyire mũciĩ ndiakorire mũndũ ndakorire nyũmba ĩrĩa nĩ hinge no haha hena nyũmba ĩngĩ ĩtarĩ nginya handũ ha kũhingĩrwo ngĩmĩrora ndĩrona o nginya kũrĩa toguo mwĩ hama-inĩ ndĩrona kũrĩa mũico no igũrũ nĩ kwega niĩ no mbica ndoire thimũ yakwa ngĩhũra mbica na ndaingĩra nginya thĩinĩ matirĩ na guoya tondũ ndaigua he ũndũ ũranjaria thĩinĩ wakwa ngĩhũra mbica na ngĩoya ka video mũthuri ũyũ nĩ my friend no wĩke ndamũikirie mbica na ndimũhũrĩire ngĩmũikiria mbica icio siku ya kwanza hakuona siku ya pili hakuona aliona siku ya tatu na ena ndimonete nĩ mũrathikĩrĩria ona thikũ ya gatatũ rĩ okay in the process kahinda thikũ ya gatatũ ĩkinyĩte rĩ ngĩũka gũkũ kĩroko tene mũno nĩgetha nyone brother ya Alfred ti Njoroge ngĩmũre Njoroge wĩ mwega nĩ kwega no wĩtĩkĩre twakire your brother of which ndiamenya kana nĩ akũnjiũkia no ngoro yakwa nĩ ndĩretwo na kaũndũ karĩkũ Njoroge akĩnjĩra eni mũno niĩ ngĩigua ndakinya kũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩa MC onire mbica icio andĩkire atĩrĩ na kĩũria kĩnene Jehova na ndamũcokeirie imagine rĩu nĩgetha njiguire ndeigũkio agĩcoka akĩoya thimũ akĩhũrĩra akĩnjĩra madam ndona wĩikĩtie mbica ũhoro-inĩ yakwa ngĩmwe nĩ ngũikĩire tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhotithagio nĩ Ngai ona haha nĩ ũkũhota akĩnjĩra coka okuo ũhũrĩre nyi ngĩũka ngĩhũra mbica ta 20 ngĩmũtũmĩra na mũmenye Ngai nĩ Ngai nĩ thikũ ya gatatũ thikũ ya kana nĩ okire na rĩrĩa okire nake ajukumu ĩrĩkũ nĩ muona kĩrĩa mwana nĩ agũthoma ũguo no gwekire na inyuĩ mwakĩrĩ mũtũre mũrahaga Ngai na mũkamũhoyage ũyũ nĩ mwanake mũnini mũno ndĩmwĩta mwanake nĩ mũthuri no nĩ mwanake mũnini mũno ithuĩ tũrĩ tũhata ciari ake no nĩ arĩ ngoro ya tha ngoro nene Ngai agũtũrie mũthuri ũyũ na kwende mũno na ciana ciaku itikana rĩ thĩna woka rĩrĩa tuonire mũciĩ ũcio ũrĩa ũhana tũgĩthiũrũka tũreta twarĩ na madamu etagwo Ann ũndũ ũcio nĩ wĩkĩire thĩinĩ wake the following day agĩũka rĩngĩ na akĩũria Njoroge kwĩna mĩtĩ gũkũ Njoroge na ngoro nene aheanie mĩtĩ yake haha akĩmwĩra mĩtĩ nĩ ĩtemwo my brother gĩkĩ hai mũkĩhoyaga Ngai ũrĩkũ simpigie makobi yake ũguo tumĩte kũrĩa ndikwenda kũrahia rũgano rũu no nĩ mwanyita harĩa twambĩrĩirie na nĩ ndiokeirie Ngai ngatho nene na ngakenera Ngai nĩ ciĩko icio tondũ harĩa igana nĩ igana mangĩruta wĩra ũrĩkũ ithe tũtirarĩ okuo ũngĩrokete na 50 yaku nani yakorwo igana rĩake rĩ tũtingĩrakĩte ũũ nĩ arathimwo ambarikiwe sana ndikũmbũrĩte rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gladys wa Njoroge kana Mama Robi na itũra rĩakwa no haha rũgongo hanini Ngai wa mwaro mũrathima na inyuĩ mũrathimwo nĩ gũka gwĩkĩra ũira. Thank you onake Ngai amũrathime abarikiwe tondũ ko nĩ onire nage kũnjikĩria mbica agatũngĩrĩ kũndũ gũkũ mũthenya ũmũthĩ koguo nawe Ngai akũrathime nĩ warutire wĩra waku rĩa Ngai akũheire na we nĩ wendera ĩrĩa nene kũrĩ kĩrathimo kĩa mũndũ gwĩtwo Alfred tiga nĩ harĩa wĩ mũthuri ingĩakwĩra ũmwe no rĩu ũkĩna mũthuri ũcio ũngĩ next nĩ agĩthiĩ handũ harĩkũ tuokire na Ann
ani nwe tuokire na uko tugeithie rita ritu ria mbere tuokire na Ann niguo tukire gucerera Alfred na tuokaga twathia kwa mutumia twakire muciĩ wĩtagwo Zophiris na haha Gaturi tukiuga nĩ tũkũgĩa na Ann na tũgĩũka tukiona Alfred marakũrora ũrĩa ũrahiũria ĩ ta mutumia harĩa aragũcũthia ũguo ĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere nĩ kũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuokire na Ngũgĩ wa Karanja twĩtĩtwo nĩ mũtumia ũcio Gladys na tũgĩũka tũkĩona nĩma Alfred nĩ arabatara ũteithio wa igũrũ mũno, na gĩtũmi kĩa njuge twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩwe mũkinyanĩria wa maũndũ mothe. Nĩguo mũndũ wa thĩ nĩ abangaga no maũndũ makaga gũkinyanĩra, no rĩu nĩ ikinyanĩirie ikinya rĩrĩ rĩa gwakĩra Alfred na akagĩa na mũciĩ mwerũ. Na ta thaa ici ũguo Alfred harĩa ndamenya gũkũ kũrĩ ona ahiki maramwandi maya tondũ rĩu mbere matingĩramwendire tondũ ndarĩ na gwa kũmarehe. Nĩguo no thaa ici ena ũikaro mwega tu, itĩ njega, ũrĩrĩ mwega, ena handũ rĩu hena ũrugarĩ ona nginya mũtumia nĩ ekũgĩa. Tũgacokeria Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno ũhotithagia maũndũ. Alfred ikarĩte atarĩ na nyũmba for 10 years. So this nĩ mwaka wa 11 etagwo 11th hour. Koguo nĩ mwaka wa 11 wa Alfred gwĩka atĩa gũkinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩ mũkire kũ witness ũhoro ũcio wa magegania. Ngai witũ amũrathime. Njĩtagwo Ani, ndutaga wĩra kwa maĩ na tiga gũkorwo kwa maĩ nĩ ngoragwo na biacara harĩa Murang'a town, nyendagia indo cia ũrĩrĩ, mĩrĩngĩti, macuka, pillows, kĩndũ gĩothe ũngĩbatara kĩgiĩ ũrĩrĩ na bathroom nĩ nyendagia. Thank you. Asante sana, tumuhũre rwĩrĩ wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na tugacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega mũno tũraruta. Gũtarĩ gũte mahinda mũkũnjĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene njĩte mũnene wa itũra rĩrĩ nake oke atũgeithie na ndĩona mũtungatĩri agĩũka haha. Kwa hivyo karibu sana man of God, tagwo Reverend Martin, nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ tũmũĩ mũno na tũkwenda gũtĩa mũno Ngai nĩ tondũ waku na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkuona. Karibu sana. Thank you. Thank you. Asante. Thank you. Asante sana. Thank you. Rĩu ngwenda gwĩta mũnene ũkĩoroha. Karibu sana man of God nĩgetha ũtũintroducere andũ arĩa mũkĩrĩ nao. Thank you very much. Thank you. Thank you. Mũtungatĩri witũ Ngũgĩ wa Karanja, aikaria Gĩkĩndũ division ĩyo nĩ Mĩrira, Kambĩrwa na kũndũ gwĩtagwo Gĩkĩndũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega. Mũthuri ũyũ ti mwega. Ni fire si fire. Oh, nĩ mwaki ka ti mwaki. Nĩ mwaki. Ni noma si noma. Sawa. Tũmũhũrĩre irũhĩ. Ngũgĩ wa Karanja, Ngai arokũrathima mũno. No nje kwaria maũndũ maingĩ mũno. No on behalf ya thirikari nĩ tũgũtambũrĩte mũno. Ngai arokuongerera maica maingĩ na ndũgakũre. Kaũthiũ kau nako gathaka ũguo. Tũromo tu tũthakarĩtie ũguo. Kamũrona atĩa inyuĩ? Na gakuo kega. Ĩndacangararĩte. Ngai arokũrathima awĩke maũndũ manene na akuongerere ingĩ nyingĩ na timu yaku. Ndiũkĩte ndĩ wiki nĩ ndĩ na atongoria angĩ onokorwo matikĩrĩ na uniform. Moke mamũgeithie ndagĩka ĩmwe Mr. Mwangi na Madam Ann nĩgetha tuthiĩte njuge maũndũ merĩ njikare thĩ. Karibu sana. Mũrĩega. God is good all the time. Marĩtwa njĩtagwo Ann Wanjikũ wa Gĩtaũ, the assistant chief wa kũndũ gwĩtagwo Mĩrira sub location thĩinĩ wa Mĩrira. Niĩ njũkire kuona mawĩko ma Ngai wĩ mwaka mwerũ na kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Ngai nĩ acereire mũthuri ũretwo Alfred na atumia nĩ mwakĩrega kwĩyumĩria. Gũkũ gũtirĩ na andũ single. Yani gũkũ no mwaki ũroka gwakia, mũciĩ wĩho, itĩ ciĩho, gĩtanda kĩho, we nĩ ũke na ngũ na maembe mekuo na nĩ mwarega kana mũracheza chini ya maji nĩ mũkwĩyumĩria. Nĩ sawa, Ngai amũrathime na nĩ tũkenete nĩwe Ngũgĩ nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ngai athi na mbere na gũkũrathima. Thank you. Asante. Mũtungatĩri witũ the Morio family na arĩa othe mokĩte gwĩkĩra wĩira ndĩ hamwe nao. Mũrĩega. Ngai nĩ mwega
na hindi ciothe maritwa makwa njĩtagwo Stephen Mwangi wa Mũgũnda, the assistant chief wa Gĩkuũ ĩkĩanda wa Marewa. Kũu nĩkuo ndungataga, hetwo hinya nĩ Ngai wa gũtungata andũ ake ndĩ mũnini wa cibũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, noguo ekĩte mũciĩ ũyũ. Wa kerĩ nĩ kwĩra Bwana Kĩng'arũ wĩyũmĩrĩrie na ũgĩe na hinya. Thabarĩ ĩno ti hũthũ, nĩ thabarĩ njega, na kĩrĩa werirĩria Ngai nĩ agũkũhe. Bata no kũmwĩhoka, ũgĩe na hinya, ũmũtungate. Kĩrĩa werirĩria nĩ agũkũhe. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩgweta nĩ atĩ ithuĩ ta andũ a thirikari, ona gũtuĩka mũnene nĩ agũhutia macio, nĩ tũkoretwo twĩna haro ya kũhũrana na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na bangi na njohi. Twĩ hamwe nginya hau. Mũthuri ũyũ nĩ augire nĩ akundakundaga, kana tiguo? Kana tiguo augire? Na kanyamũ karĩa athũkũmaga na kanyamũ karĩa ahũthĩraga onokorwo nĩ igana rĩmwe nĩ rĩiganĩte gũcokanĩrĩria ĩkagũra ibati, kana tiguo? Koguo nĩ tuonete kanyamũ kau garetwo gacohi ũrĩa gakoretwo gagĩka matũũra-inĩ maya maitũ, na nĩkĩo nĩ twĩharĩirie na tũkambĩrĩria na tũtirarenga mwaki ũhoro-inĩ ũcio wa kũhũrana na njohi. Matũũra-inĩ maitũ kwĩna mũthuri wĩrĩga gũcera, akiuga mũndũ ũrĩa wĩna rĩo arũgame mũhe ngiri, gũkĩaga. No tuoria atumia makiuga atĩrĩrĩ, andũ ao me kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa nĩ gũkunda maraku. Rĩu na ithuĩ tũrauga tũkũmaruta kũu, nĩgetha mũndũ ta Kĩng'arũ ahiũka ũguo, angĩhĩtithania kana gũthiĩ wega ahiũke ũguo, mũndũ ũcio ũngĩ ũgoka mĩaka ĩrĩa agoka ndagakĩona kura, kana tiguo? Ithuĩ tigakorwo tuongereire kamũndũ. Mũgĩe na thayũ, Ngai amwende na amũrathime. Ndamwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩyũirwo nĩ kĩrathimo. Asanteni. Thengio mũnene, Ngai akũrathime nĩ maũndũ macio. Bwana Ngũgĩ wa Karanja, mũthuri etagwo Kĩng'arũ, Alfred Kĩng'arũ, na njĩtagwo John Sheke Kĩng'arũ. Gĩkĩ nĩ Kĩng'arũ mwenzangu, na ndikũrekereria acoke harĩa ararĩ. Nĩ arahonokire na kũndũ gũkũ nĩ ndĩceraga kaingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte haha nĩ twateng'eragia bangi haha ũguo, tũteng'eretie mĩkora ya bangi, na Kĩng'arũ nĩ cenjetie maica make. Arĩa maramũĩ kambĩ rĩu tiwe rĩu, ũyũ nĩ Kĩng'arũ mwerũ. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ mbica njerũ na ndegũgũconora Bwana Karanja. I will make sure mũndũ ũyũ nĩ abuatĩrĩra na tũthiaga nginya kanitha nake, na no ngũthiĩ ndĩmũtware gwa SHA arĩnjĩstwo SHA, nĩgetha akorwo na cover ya thirikari. Mwathani arogocwo. Ona kaba twethe mbeca tũmũrĩhĩre mwaka ũyũ wothe, tũtige na ingĩra mũbango-inĩ wa thirikari. Ĩtiguo? Ũndũ ũcio ũngĩ njoke njuge, na nĩ ngũrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa matha ũrĩa mahana. Mũtongoria wa bũrũri nĩ araugire mwana wothe ũrĩkĩtie grade 9, o ũguo araumire grade 9, kũrĩa etĩtwo athiĩ atĩa? O ũguo. Na rĩu ndatinda matũũra ngĩthiũrũka nĩgetha njũke haha. Mandĩ twĩna inyuĩ. Kairĩtu karĩa ka Njoki kau kararĩkirie grade 9, twĩ hamwe nako Mandĩ. No nginya akorwo aripotete na no nginya andũ mathome. Ĩtiguo? Kũratuĩkire atĩ thirikari nĩ tũmĩte mbeca. Thukuru ĩkuo Gĩkuũ, twĩna Kambĩrwa, ciothe nĩ ndĩhe nĩ ndĩ Nyoro. Na no magana maigana? Mwana tũtware, mbeca twĩkage atĩa? Twethage. Koguo nĩ ngwenda gũtĩtĩrithia mũno, na mũnene nĩ agweta ũhoro wa njohi. Niĩ ũrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩ rekei tũnyitanĩre. Hatikagĩa na mũndũ wĩna caitani kana wĩna ngoma itagĩrĩire gũka kũruta mabati marĩa, kana ecirie nĩ egũka gwĩturithia ndũgũ na Kĩng'arũ amũiye mattress. We utakuwa umeguza live wire. Kana wecirie nĩ ũka kũmũtunya gĩtanda, maheni maku cibwe hamwe nawe. Koguo okorwo wĩ haha meciria nĩ ũreterera Ngũgĩ wa Karanja ehere ũka wĩturithie ndũgũ kwĩ Alfred, ũmũkue gĩtĩ
umukue ngondoro we urothurwo ni riua na mutungatiri ya hasori mutungatiri tikurumana ndirarumana no ni kuwa ndirauga we urothurwo ni riua rekei muthuri utumuhe thayu agia mutumia ithe ti wake matua ndio getwira no ni anji ni atigire gacoito ni arahonokire ngai akurathima muno Alfred no kinyire hau bwana ngo gwa Karanja kia muico ino ni nyumba yake ri gwaka thiini wa location yakwa na ngai arokurathima na ni njui mai no gukumwikirira o kahora tuthiete oro kahora ngai agwike maundu manene na agutware hanene muno na tonde muthikagiria YouTube nyari tafaria cie bata muno ona tiga murio ni ari ingi nyingi muno ni ndimuonaga ni arutaira mwega muno na ndeguthina uyu gastori gake ni atuheaga muno onake ni akanyuiriire twi hamwe ngai aroki murathima awike maundu manene no thina beweka. God bless you so much. Thank you. Abarikiwe. Iwe abarikiwe. Andu aria maguraga indo cia mundu akirwo nyumba teno ati no urute ibati tariri ugure ni uru muno. Mundu ucio ndabatie kunyitwo ni borithi na amenyekana tondu mamenyekaga itura mageka atia no nake Alfredo ni acenjetie maundu mothe ni megukura memega. Ninguonete Jimmy guku ha Jimmy ningumuonete haha ari Jimmy tafadhali ikore hakuhi okay hakuhi. Haya, thank you. Haya, ni muthuri wa bata muno na aranjira njuge ni mwanake ndige kuga ni muthuri. Ni muraigua mwanake uranyitite muti Murang'a tauni niwe uyu riu wi hamwe na ithwi na aranyitite muti ni tondu wa gitumi kiria kiagirire kigi murimu wa cancer. Ni muraiguirie horo wake? Ni mukwenda mugeithie? Tugeithie Jimmy. Bwana Yesu atukuzwe. Ndukigeithie guku ndina kionje geke ona inyu ngeithia yugo tondu ungiaga ngeithia ugo ni ukuga kuria rutite ndingitikira. Muriega wa mbere thengio Ngugi ni tondu wa wira uyu mwega uraruta tondu mundu atari na uikaro ona kanisa ithe ndegukirwara no riu mundu gwitwo Alfred ndangika atia koguo amukire ngatho icio ni ciaku na ndukahe mundu icio ingitwarire Jimmy Kagoni. Nie njitagwo Pastor Jimmy Irungu no cio ngi ni mutungatiri no riu nie ndiratungata andu na nie ndirera andu atiriri no nginya turwe na murimu wake na tondu chief we aha turikirite na gwe thirikari andu aya ni marabatara guteithiririo katigwo andu aitu murimu wa cancer niguo murimu uria ugwati muno hari andu unyitite mucii uri na murwaru wa cancer mucii ucio ni guthira urathira mucii urarugamaga ngari gutire mucii urari na manyumba kundu na kundu ni mendie magathira. Riu nie ndirutire ngauga kabangue nona yo thirikari eke atia eigwe ikaya ritu kana atia andu aitu nigetha andu mateithio na nikio ndiruga atiriri ni twetikire guthi gwikwo screening uthi gwikwo screening umenyeke uria uhana wambirie gutungatwo ino cio ngitene tondu murimu wamenyeka tene ni wikaga atia na ni tondu wa undu ucio ngacokia ngatho gwi thirikari ya county itu ya Murang'a ni tondu ni moete undu ucio na muthenya wa Tuesday, Wednesday na Thursday ni kurikoragwo gugikwo screening kuria thibitari ya Murang'a ya atumia hatari marihi ukihure karuhi kau ni tondu undu ucio na athuri aha ni kia kararitho athuri tondu ni metigira guthi thibitari twitikire guthie guthimwo tumenyeke uria tuhana. Cancer ya muthuri maita maingi ikoragwo iri nda na mumero ndugetikire guikara mucii onokorwo nduri murwaru thi uthimwo umenyeke twambiririe gwika atia na tondu undu ucio ni ngwenda mweri 21 wa keri tukaumira turi othe twambiririe walk iria kauma Maragwa yukite Murang'a town tukiariria horo wake wa cancer nigetha tuonanie ati cancer ni ugwati nikio turera thirikari itikire kwanirira ati murimu wa cancer ti mwega ani atia riu ri no urenda kuhagwo no igukora igwa ni enda kuhagwo gutire ndagiuke no kena gibandi tondu no na thirikari atahota kunyitwo ni difairo
Koguo tucemani matũra-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩũka gũkũ matũra-inĩ tũkĩarĩria ũhoro wa mũrimũ wa cancer, ngĩmũrehere kĩndũ gĩgwĩtwo free medical camp, andũ mathimwo, tucemani mũigo nĩ tũroka mũgeka atĩa mũkaumĩra. Na nĩ ndĩaragia na Ngũgĩ nake agoka na bamĩrĩ ya Mũrĩo, nake agagĩũka tũkarora ũrĩa mũhinyĩkĩrĩru mũno, twakaga kĩ, twakaga thũnũ nake mũtungatĩri oka akahoya. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Thank you. Tumuhũre rũhĩ rwega. Abarikiwe. Iwe abarikiwe. Thank you so much. Asante sana. Tukwenda gũcokia ngatho. Rekei tũhũre Mwathani rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mũndũ ũrĩa ũngĩ tuokire nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ getha tũkorwo tũgĩteithĩria Alfred, nake na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ Mheshimiwa Jimmy wa Kagoni. Na nĩ njũĩ andũ arĩa mũratwĩrora online mũĩ Jimmy Kagoni nĩwe CEO wa Promito, na Promito nĩwe nĩ gwakĩra twakagĩra mũndũ angĩkorwo wĩna kĩeya handũ na ndũrĩ na mbeca cia gwaka, hau nĩho tũkaga. Ũgatwĩra ũrenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa, na watũrenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa, tũgeka mathabu, tweka mathabu tũgakwĩra ũrute gĩcunjĩ kĩa 30% na ithuĩ tũgakwe 70 ici ingĩ ũrĩhage o kahora o kahora. Hau nĩ wanyita. Number 2, rĩu twĩna product njerũ ndĩra mũtũratwĩrorera. Rĩu ndĩrabatara kuga atĩ ndũgwaka nĩ tondũ wa atĩ ndũrĩ na mbeca na ndũrĩ na mbeca cia kĩeya. Twĩna kĩndũ gĩtagwo buy and build. Twauga buy and build. Buy and build nĩ kuga gũra na wake. Gũra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu thaa ici angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ wendaga gwaka, ndũrabatara gwĩka ũndũ mũnene mũno. We tũrakwĩra thiĩ wethe hau wendaga gwaka, ũthiĩ wone kĩeya kĩu. Wona rĩ, mũthogorane na mwene. Mwathogorana na mwene rĩ, na ũkorwo wĩna itanya rĩa gwaka, ũke gwitũ gwa Promito. Woka gwa Promito, ũtwĩre kĩeya wenderio mbeca cigana ũna, wenda gwaka nyũmba ya mbeca cigana, ciothe tuonganĩrĩrie tũgwĩtie 30%, tũkũgũrĩre kĩeya na tũgwakĩre, we ũtũrĩhage oro kahora na mũtũrĩre waku wambĩrĩrie gũthiĩ na mbere. Ũrai Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Jimmy, ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mũndũ ũrĩa ũthomithĩtie mũnene ũhoro wĩgiĩ charity nĩ mũthuri ũyũ. Nĩwe ũnyonetie ũhoro wĩgiĩ wa gũkorwo ngĩtuĩka concerned na andũ arĩa matehotete, na nĩ atũteithagĩrĩria mũno. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Koguo mbere ya tũthiĩte kũhingũra nyũmba na tũhunjĩirie kiugo kĩa Mwathani, nĩ ngwenda gwĩta Jimmy ũkĩoro haha nĩgetha ũgeithie andũ aya, coke ũgwete mĩĩrĩ igana ũna na nĩ tũgũcokia ngatho. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, na ũtanoka nyambe ngũ update. Njoroge toka. Hĩndĩ ĩyo ũtanoka uma njĩra-inĩ, Njoroge nĩ arũgamire haha na gũcokeria ngatho, na Njoroge nĩ onire mũtumia wa Njoroge ta rũgama. Nĩwe ũrĩa nĩ onire mũtumia. No igire ũrĩa igire ndarainũka arara kwa Njoroge. Thank you very much, asante. Ikara harĩ ũguo. Alfred nake arũgama oiga atĩ ndekwenda mũtumia mũkũrũ mũno. So ũtanoka hau ũguo maũndũ nĩho tũgũkinyĩtie, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, na Alfred nĩ tũkugĩte. Na Jimmy nĩ njũĩ nĩ ũĩ atĩ nyũmba ĩrĩa ũguo tũmĩakĩte nĩ ya rumu 2 na ĩna riko na kĩoro na bafu nĩcio icio. Nĩ tũmũhete itanda na tũkamũhe itĩ, no hena mũtumia ũngĩ ũiga nĩ ekũrara kũu. Tiguo ha mũtumia ũcio. Nĩwe ũroya guoko ũyũ. Sawa, nĩ ũkũrara gũtirĩ mũndũ gũkũgia. So nĩ ngwenda gwĩta Jimmy nĩgetha ũkĩ ũtũgeithie, na nĩ tũgũkena mũno tondũ waku. Karibu sana. Okay. Mugeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ, Alfred na your brother ũgwĩtwo Njoroge, mũtungatĩri witũ chief na atongoria thirikari arĩa mwĩnao gũkũ othe, atongoria a matũra especially mũtumia ũrĩa watũmire tũkamenya itũra rĩrĩ, of course mũrata wakwa na nĩwe mũtabania wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngũgĩ wa Karanja, na arĩa angĩ othe mumĩte kũndũ na kũndũ, andũ a itũra rĩrĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũtumia wa Njoroge, Mwathani agocwo. Njoroge no ambĩrĩria na ngia igũrũ mũno.
onake ndĩramenya ũrĩa gwĩka na ũhoro ũcio. Nĩ ta araoneka ona mahoya ta macokio ma mũndũ ũngĩ. Atĩ maitũ wĩna mũrwaru? Wĩna mũrwaru? Nũ mũrwaru? Ta kuhĩrĩria ndagĩka ĩmwe tũmenyane. Aroka nginya na mũrwaru. Ka. Nĩ mũirĩtu wakwa mũrwaru. Na kwanja ona ndanahota gũthiĩ thibitarĩ ũmũthĩ. Ngũgĩrĩte ndawa. Na nĩ mũrwaru mũno. Mũgĩraga ndawa kũ? Kambĩrwa. Mbeca cigana? Ndathiĩte kũrĩa Mũrang'a. Rĩu rĩngĩ nĩ njĩtagio mbeca tondũ magũrũ ndarahota gũkinya. Nĩ ta mbeca cigana rĩu wĩtagio? Rĩu kũringanaga na ndagĩtarĩ iria kũnjĩtia. Ta rĩu rĩa mũico agwĩtirie cigana? Ndagĩte kũnjĩtia kĩndũ 5,000. 5,000? Njoroge ndũkĩrehe kĩndũ mũtumia ũyũ waku ena gathĩna. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Rĩu ndĩmũtigire hau. No ndaraigua wega. Ndakiuga nĩ ngũka tondũ ona ngũkĩte ngiuma kũgĩra ndawa. Wĩ ona ũkumĩte thibitarĩ? Ndoka. Wakora kũrĩ igongona? Ndakora kũrĩ igongona na ndakĩingĩra. Rĩu ndagĩthiĩ ndakiuga no nginya ngĩcoke. Na wakora kũrĩa gwĩna igongona na gũtirĩ mũtumia? Gũtirĩ mũtumia. Wona wambe ũingĩre kuo? Kĩrathimo gĩaku nĩ gĩacokio Njoroge. Rĩu mũirĩtu ekũ? Arĩ kũndũ ngomborete. Ena mĩaka igana? Nĩ mũkũrũ ti mũnini. Onake arĩ ona mĩaka? Ena tũmĩaka no ti tũingĩ. Nĩ ta wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka igana? 30, 40, 50, 60? Ndakinyĩtie 60. Ena ta igana ũguo? Hihi no ngathate. Njoroge. Wĩna ciana ingĩ? Mũirĩtu ũcio ena ciana? Ena ciana tondũ araimire Nairobi agoka. Ũcio mũirĩtu ena ciana? Ũguo Njoroge ũrĩ ndĩ wĩguka? Njoroge athiĩ arĩkĩtie. Ena twana tũigana? Twana tũtatũ? Mũirĩtu ũcio? No rĩu tũtũ Nairobi kana nĩ mũhiku mũirĩtu? Mũirĩtu arĩ mũhiku. No hĩndĩ ĩrĩa akĩiguire ũru rĩ. Twana twĩ kwa mũthuriwe. Twĩ kwa mũthuriwe. We arĩ na gũkũ? Kamwe nĩko karĩ kwaga mũthuriwe no kau kangĩ nĩ kahiku. Ũguo ti gũtigana matigane. Te kamwe? Ũmwe nĩ mũhiku. Kairĩtu kau ka mũirĩtu ũcio? Nĩ mũhiku. Rĩu Njoroge ona ti guka, we wĩ wagui. Kau kahikĩte rĩ, kena mwana? Kairĩtu ka mũirĩtu ũcio kau kahikĩte nĩ kahetwo mwana? Kena mwana tondũ rĩu rĩu ona ti wagui. Twauma wagui tũthiaga kĩ? Atĩ matura nguru? Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũkũhe kanyamũ kanini on behalf ya Njoroge. Kana mũirĩtu ũcio agĩũkia kĩhikia rĩ we? Ndekũhika tondũ nĩ mũrwaru. Atĩ ndegwĩka atĩa? Ndingĩmwenderia mũndũ mũrwaru no nginya nyambe thondeke.
ate mundu uria utari murwaru niwe uria turakiambia hone riu nie ni ngukuhe ciringi 10,000 ni undu wa ndawa on behalf ya mundu gwitwo Njoroge wambe ugithio kirore muiritu na weuga wina twana tungi akorwo ni mwana uria no murathikiriria akorwo ni mwana uria wikaraga riu maikaraga mukuyu muiritu na hena mwana urathoma koguo no he mwana uri university ni arathoma na nie ndikiri muthuri nie ciana icio ringigianaga nacio tondu riu gwitu ni nyumba ndatharirio ngioka guku ni mwaigua hau riu ri muiritu ucio wa mutumia uyu ri ni murwaru na ni twauga ni tukumuteithiriria nigetha akigure ndawa tondu ona muthi ndanagura ndawa niguo arauga no muiritu ucio ri tiga kairitu gake karia kahikite ena kangĩ ke university etiguo gathomagira university riku ya Karatina na kau nako karoragwo no cucu wao kau ke university niko kihinganda kau ke university uguo aria tukwaragia mahikite nio mena kuria mbere chief no akeigua karugano kau uria kahana riu Njoroge ni we ndwi na thina Njoroge arauga mahoya macio macokete ti make murigo ucio Njoroge uka ndeke imwe uguteithia mutumia uyu atia na ni endire guku na ni enda mugunda waku ukumuteithia atia na ri no igwe na murwaru na ena kairitu kangi no ndimuhoire Ngai tacokia rero nikumuhoera Ngai amuteithie riu ri mahoya ndio nake no arahoya ndagika-inĩ no ri ni kurendwo mbeca cia kairitu kau ge Karatina gathomaga umuthi nituguteithiriria cia ndawa we nawe we thuki hana atia nduteithie bamĩrĩ ĩno kĩrathimo gĩthio gĩkĩandandukaga kamwana kauga ti kairitu ni kamwana kamwe gature turigwitaga guka ri niko ge Karatina university riu we wina ndume university na ni guka ikarathi aya niko kuhe ciringi 10,000 cia guteithiriria hurirai mutumia ucio rui mundu wa Ngai ni kwiyaria etiguo nona maundu make no makihinguka ona ukiingira igongona-ini riri thengiũ muno Ngugi wa Karanja tondu wa gututhondekera igongona ria muthenya umuthi mutungatiri ndarehirwo guku mwena chief ndarehirwo guku ni mundu gwitwo Ngugi wa Karanja akinjira guku kwina mundu uretwo Alfred na mundu gwitwo Njoroge na ikihe karugano gao na ngiuka na ngikora nyumba ya mundu gwitwo Alfred no muthi ndrona atherete guthera arungarite kurungara muri muramwona atherete muno nie ndo twakinya nyumba ndeciragia hakiri ingi tugukionio riu Alfred anjira tukiingire nyumba ri uti handu tangeingirira twacemanirie ithuothe thiini na mundu gwitwo nake murwa nyina ikinja no ukoretwo akimurora ngwenda gucokeria mundu gwitwo Ngugi wa Karanja ngatho na atongoria itura riri specifically mutumia ni tondu wa kubanga nginyagia wira uyu kagira uguo chief na coordination ire moyanite riu umuthi mundu gwitwo Alfred ukoma nyumba njega na ukoma muci uria tangeciragia we arendaga guthinga yake augaga ni kuremerwo aremereirwo ni guthinga iria irariho no riu nake ngwiciria mwathani ambiriria gwika maundu agithiaga agikiritie tondu riu auma tiga riu guthinga
riu yake ndona ni ngorogere ndona yoetwo na mahiga na iguru ria uguo yoka nginyagia na giti na riu ni yoka nginyagia na riko arari na kioro haha uguo twakorire gitiari kiega muno na bafu na riu ngiruthiriria muci ucio ni mutheru muci ucio mutheru kati mutheru ni mutheru kati mutheru undu uria urangenia muno ni ati tutirehetwo guku ni kieha na tutirehetwo guku ni maundu moru umuthi ni muthenya wa gwika atia wa gukena na rekei ndimwire Ngai atua gugukira okaga na njira ki mwathani atua gugukira okaga oki riu ni agicerete guku kwa mundu gwitwo Alfred na mundu gwitwo Njoroge na Njoroge chief ni turaugite onake ni tukumwakira nyumba onake tutigutiga ngugi undirikanie tondu riri angigituika niwe oraroraga muru wa nyina nake agituikete muru wa nyina hana mundu wa garara athie kuria nake agitigwo na nyumba iri yake ya tene kana toguo na mundu eka wega ni eka atia riu onake Njoroge akorwo haria tunge mabundi matiri marathi onake twambiririe kawira gake tumwakire nigetha nake agie aiko ni arona mundu ene no nguru tuone njeru kiria kugucia kana tiguo Njoroge nigetha nayo kigie kamucii kega na Njoroge matuheire karugano kao na ninjue andu aitura riri ni mugi karugano ka mundu gwitwo Njoroge na mundu gwitwo Alfred uria makoretwo maikarite nie ndina maundu mana tu ngwenda kumwihoya na ngereire he chief to ndaiguire karugano ka mundu gwitwo Njoroge na mundu gwitwo Alfred na nie ndiramoi mbere iyo nie ndiramamenyire kugerera mundu gwitwo Ngugi wa Karanja riria njiririe uka tukanyitanira wira ya handu ariku na nikio njukitio muthi nie ta mundu kiumbe na kambuni ira turutagira wira itagwo ya Promito na ni gwaka twakaga tondu ithuĩ nĩ twaugire nĩ tũrĩ supportaga andũ arĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria na njĩra ya mwako arĩa matangĩhota niĩ ndĩna mahoya oro mana tu ũndũ wa mbere tondu nĩ muona ũtheri ũrĩa ũkĩte gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Alfred na mũndũ gwĩtwo Njoroge ndĩmwĩhoe mũno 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 mũtuĩke arangĩri ao mũtikanareke matunywo mũgũnda ũyũ tũrutĩte wĩra ũyũ wothe mũnene hau nĩ twaiguanĩra ũguo nĩ mũgwĩka ũguo nĩ tũkũmarangĩra nĩ tũgũtuĩka aira ao kũrĩa matangĩkinyia mũgambo ũrĩa ũngĩhota gũkinyia geka atĩa tũrĩ hamwe andũ arĩa othe tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke aira a gũsupport mũndũ gwĩtwo Njoroge na mũndũ gwĩtwo Alfred mũgũnda wao manjĩrire haha maheirwo nĩ cũcũ wa mũtungatĩri chief nĩ njũĩ nĩwe karũgano kau mwĩtĩkĩre kũmasupport ũndũ wa kerĩ nĩ tũiguanĩra wa mbere ta nyonia naguo kwa ikorwo we nĩ wetĩkĩra nĩ ũgũtuĩka mũira atĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge na Alfred matigatunywo mũgũnda wa mwĩ gũkũ ĩka ũguo wegakorwo ĩka ũguo uge we nĩ watuĩka mũira wa ũhoro ũcio mũtumia ũrĩa ũrahika gũkũ nĩ oete ũndũ wa kerĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge na mũndũ gwĩtwo Alfred nĩ merutagĩra wĩra wao na moko mao na tarĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge ndacokire kũmenya nĩ makanika mũnene mũno na ndacokire kũmenya nĩ ndereba maũndũ maigana na mũndũ gwĩtwo Alfred nake nĩ erutagĩra wĩra na njĩra na wĩra wake wa moko na tondu wĩra rĩmwe nĩ ũthiaga ũgathira ona makĩendaga kũruta nĩgetha mone gĩa kũrĩa mwĩtĩkĩre mũndũ ũngĩhota kũhe andũ aya wĩra aya ti igũta mũndũ ũngĩhota kũhe andũ aya wĩra ageka atĩa akamete ũtaneciria andũ arĩa angĩ othe ũkaririkana akorwo wĩna kawĩra ũrenda kũrutĩrwo gwaku na nĩ mũndũ gwĩtwo Alfred no akarute nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge no akarute ũgetĩkĩra gwĩka atĩa ta rĩu niĩ nĩ ndĩrenda kũhe mchungaji nĩ ndĩrenda kũhe mũndũ gwĩtwo either Alfred kana Njoroge nĩ megũcagũra no kuoneka mbere niĩ ũmwe wao nĩ ngũmahe wĩra wa moko wa mwako na ona tũtigũthiĩ kũnene nĩ ngũgwethera handũ tũraka gũkũ either we kana Njoroge
nigetha riu kuma rucio ambiriria kuona kanyamu gegwika atia tondu mundu gwitwa Fred anjirire nie ndeaga kiria twathukuma muthenya uriku nake Njoroge anjirire nie ona ndagire kuhikania nigetha ndore mucii ki uyu witu riu nirio nario ni ihoya ria keri ihoya riakwa ria gatatu ria mundu gwitwo Alfred na mundu gwitwo Njoroge riri ni ria nyu direct mwitikagire guthie kanitha tondu tiga ni kanitha mutumia uyu okite guku ni tondu wa kanitha kana tiguo tarugama ndagika imwe andu makuone uguo mutumia uyu niwe wereire mundu gwitwo Ngugi wa Karanja na tiga ni kanitha Ngai agatuma njira ciake utheri ucio uramwarira ndungikite atia tutiramwira kanitha uriku kana uriku no kuria mukuigwa inyu mwitikagire guthie ki kanitha na muona mateguthie kanitha na inyu mugie na murigo wa kumaririkanagia mekage atia tondu mundu aikaraga hari utheri wake ureka atia kana toguo utheri wake uronekana undu wa kana ithuĩ tũteithanitie ti Ngugi wa Karanja ti chief ti mchungaji na ti andu acio angĩ nĩ Ngai ũgũtũmagĩra andũ gwaku nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njega na tha ciake agaka atia akũririkana agũtũmanĩra rĩu we nawe wĩ gũkũ ta ũrĩa mũtumia ũcio ena mũrwaru wake kwĩ mũndũ ũngĩ hihi nake ũrahoya ũndũ ũrĩa ũngĩ ndugatindie ati ũgĩthiĩ kũgia chief ona ndugatindie ũgĩthiĩ kũgia wabici yake ona ndugatindie ũkĩgia mũtungatĩri ona ndugatindie ũgĩetha Ngugi wa Karanja kana ũtindie ũkĩgia mũtumia ũrĩa we ciĩko ciaku na Ngai waku no arĩmenya andũ arĩa arĩka atia ĩtũrĩ hamwe tondu rimwe andu ni mahĩngĩcithanagia kĩrathimo mageciria kĩrathimo kĩrauma kũrĩ Ngugi wa Karanja mageciria kĩrauma kũrĩ Jimmy wa Promito mageciria kĩrauma kũrĩ chief rĩu geciragia ingĩthiĩ ndindĩkĩrĩrie cibu mũno rĩ ũtheri wakwa hata gwĩka atĩa ndũkagiĩke nĩ hau we ikara o harĩa he Ngai nĩ arĩmenya ũrĩa arĩka atĩa nĩ twanyitana maũndũ macio mana niĩ no mũingĩenda kũmwĩhoya na ũmũthĩ niĩ ndoka kũnyitanĩra na inyuĩ na andũ arĩa angĩ a bamĩrĩ ĩno nĩgetha tũke tũ celebrate na tũkũngũĩre mũndũ gwĩtwo Alfred na mũndũ gwĩtwo Njoroge mũkĩgĩa mũciĩ wanyu mwerũ na tũmwĩkĩrĩre ũrugarĩ ũngĩrerirwo mwaka ũkĩrũga atĩ gũkũ kwanyu nĩ gwaka kũihũrĩte andũ ũguo na marehetwo nĩ gĩkeno gũtirĩ mũndũ ũngĩrekirie atĩa no ũmũthĩ ũyũ makĩria andũ 500 kana 700 maikĩte na magaikara thĩ nĩgetha tũke tũ celebrate mũndũ gwĩtwo Alfred na mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja na mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ tondũ wa kũgĩa nyũmba njerũ wa mũico gwete toguo mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja gweta ithuĩ tũrutaga wĩra wa mwako na nĩ gwakĩra twakagĩra andũ kambuni itũ twĩtaga Promito wabici citũ ikoragwo kũrĩa mwena wa Nairobi ithuĩ tũkwĩraga ũtuonie mũgũnda waku harĩa ũrĩ ithuĩ tũke tũgwakĩre we wethe gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa nyũmba ĩyo ũrenda tũgwakĩre icio ingĩ nacio ũrĩhage o pole pole na nĩ tũgũkũhe nginyagia mĩaka 7 ũkĩrĩhaga na toguo mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja agweta rĩu nĩ tũraugirio na mũndũ ũtarĩ na mũgũnda nake no tũmũteithĩrĩrie kũgũra mũgũnda na tũmwakĩre bata nake nĩ ethe o gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa thogora wa mũgũnda na gĩa thogora wa nyũmba na nĩyo mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Karanja areta buy and build nayo no tũgũteithĩrĩrie na njĩra ya mũthemba ũcio ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno ndikwenda gũkĩria hau tondũ ndaigua nĩ hĩndĩ tũrenda gũthiĩ harĩa nyũmba nĩgetha tũhingũrĩrwo ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na twĩre mũndũ gwĩtwo Alfred ũrathimwo mũno makĩria nawe mwĩna Njoroge ũrathimwo mũno na kwahotekeka ica itarĩ hakuhĩ ningĩ tũcoke gũkũ tũke tũhingũrĩre ũ nake Njoroge tũmũhingũrĩre mũciĩ wake nĩgetha aikare kanyũmba kega. May God bless you na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thank you very much. Iwe oya guoko na igũrũ abarikiwe. Thank you so much CEO wa Promito Jimmy Kagoni. Nĩ ngoro yaku nene ĩrĩa ũkoragwo nao ya gũtuga andũ
na aikorwo uguo ndoiga haha mutungatiri hena mundu wa Nandu tohoro wigie kuheana ni Jimmy tumia ni ona ndangiamba guikara thi atambite gwikirirwo ciake thie wikirirwo aigaga kuria mbere ti gwika atia na ni njokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa mirigo imwe ria tukorwo tugikua ya muingi na njira ya kumateithia undu mwe ndikitie kumenya kaba guoko kuria gutamburukaga gukira kuria gwikaga atia kuria kwamukagira na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio gwenda gwita Ng'ethe Steve ukihao turingithirie rwimbo DJ ndi kuria DJ athire DJ wihike tafadhali ni mwanake munini na kesingo airitu anga no kuri mutirenda kuhika o ni mundu ungi nake ni singo na nitukwenda kumwe chance rugamai na iguru Ng'ethe Steve kanawe uturingithirie rumwe nigetha twite mutungatiri haha Wathani agocwo aitikira kurugama tondu wi muoyo nigetha ithe Ngai ndekite maundu ma kugegania onawe ni agugwikira ugameni mwaka utanathie muno nawe ni agugucerera ithe tiguo tona nyine mwaka gukenanira hamwe na Alfred onawe no kona andu agukenanira hamwe nawe ithe tiguo tambe hurire Ngai ruhero wega ngikorwo wi muoyo ruhero wega uguo ithe tiguo coka hurire MC Ngugi wa Karanja ruhero wega tondu onake kuruta wira uyu na kwihokeka ithe ti wega haya DJ we ready haya hura karuhio guo aweka makofi mazuri hivyo rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumae turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icokire rĩa ndũire ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga ndakinya gwaku ndaikarĩire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndahe nĩgenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndaturĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga ũrakarohio guo yacayagĩra nĩ ruo nohoyokie kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngeriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjĩ kĩnyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndũe ũtugi-inĩ waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo yes ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Ngugi wa Karanja nĩ akũriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro kuma ũmũthĩ githĩ tiguo na Ngai amũhe mũtumia githĩ tiguo amen thank you tũhũrĩre Steve rũhĩ rwega tutigĩikare thĩ nĩgetha tũhoe ona twaikara thĩ nĩgetha tũhoe Ngai mũmbi na mũtũria wa ciana ciothe cia Adam ningĩ we ũtũigĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na watwĩta ithuothe na nĩgetha tũtuĩke aira a ũrĩa ũngĩka
aria magwetagirira na aria makwihokaga. Kirikaniro gituririkanagia ati amwe mehokaga mbarathi, angi makehoka ngari cia ita na magaconoka, no aria magwetagirira Mwathani maticonokaga. Nitukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa kuhumba muthenya uyu riri, ona ni tondu Mwathani wa kuhuthira giko giki kuhunjiria andu a itura riri ati we wi Ngai muhingia wa ciiraniro, we wi Ngai mucokia wa mahoya. Twauga ritwa riaku Mwathani rirogocwo. Mahinda maria manini tungiikara thi na nigetha tuigue kiugo giaku, twahoya witikire gutwariria o ritwa-ini ria Jesu Mwathani na muhonokia witu, twahoya na twacokia ngatho. Ageni aitu agitio muthenya wa umuthi na ne mundu ugwitwo Alfred haha. Alfred ni uri woha tai ringi kuma riria thi yombirwo, no ukuohire tai ni mutiona muthuri ucio ni muthaka ikweri thina ni muru na turaugiria atiriri muthenya wa ira tondu turari haha tukiharariria maundu gutire kindu kiuruta ki ta thina na tigane ithue tumenanaga ti mundu ucio ngi muru, ti muru wa nyukwa muru, ti mwari wa nyukwa muru, ti aciari akuoru. Ni thina ki? Ni thina utumaga tumenane, ni thina utumaga turwe, ni thina utumaga tugucanie munene. Ona riria ukuona tukigucaniria mihaka ti thuoru ni ki? Ni thina muru. Ngukiugite mugeni witu wa gitio Alfred na brother yake au ni twaigua ni guka etitwo guka ria keri tiga ria mbere ria keri ati maundu maria mureka na miaka 50 ngugi maina meka na ithaa rimu o second ciganona. Riu munene ona nduri uretwo guka ira riguo ikarite miaka mingi thi roro karuta wira munene no ria Ngai ekagira mundu riu kande gwitwo maina haha ni etwo guka ria keri. Ucio ithe ti Ngai. Mwathani aroke goco. No Alfred ni yaria auga mundu wina miaka 30 gucoka na thi na muheci tondu nduma haha ni anionire wa kuria kwa Mwasco oka haha ugu akati wokete aroro nena miaka 30 auga ati ndakwenda kana mutinaigua kiuga ndangienda mundu ukiritie miaka 30 ni kairitu karia kauma haha onire ithe mutikonire na ngugia gathiririo uria karathie. Alfred ajira ni hau no tuguikaranitie nake oro haha ajira ati kirato ni gia kuguru ku na ni ajirire ni onire yani ahituka na kanyamu ndanamenya ni gatu aingira kuria gwake ndanamenya kana ni tukuo twake kiate agitwarire ani ni agutuhoya horo ucio. Ni tukwenda gucokeria Mwathani ngatho nondu wa gukinyaniria muthenya uyu na tuge ati ni Ngai wikite o na ni magegania maitho-ini maitu. Ni ndirenda kwaria na njira nguhi na no nyende wire mundu ucio ngi kihunjio kiria kinene tondu ni kihunjitio ni andu aya na ciiko icio mekite. Ndirenda wire mundu ucio ngi atiriri ciiko ni cianagirira gukira ciugo. Kimwire atiriri tuika mundu wa ciiko. Itura-ini rimwe ni kwari na muthuri umwe wari jaji kana muthuri watuithanagia andu macira na akiona anake atatu makururitie mwanake na makimutwara kuri we nigetha atwirwo cira na thitango yao yari atiriri muthuri uyu ni oragire baba witu. Amwaigua nake mutuaniri cira akimuria we ne wathitangwo ni uragire baba wa andu aya ni wikiri oguo kana aca mwe kuria igoti-ini wiragwo uge kana uge ki. Muthuri ucio kana mwanake ucio akiuga ni ndimuragire tondu oire ihiga aikiria mburi yakwa ni tondu wa kuria mugunda gwake amigutha eka atia amiuraga na nie ndoya ihiga na nie ndeka atia na ndamuraga. Agikirwo atiriri na nie ni ndagutwira onawe kuragwo tondu nawe wiki wi muragani. Akiuga akioagwo kwa akiuga itana kiuragwo ni ngwenda heo mweke tondu baba witu ni akuire na akindigira utonga munene na ndiona kairitu gaitu kamwe na ingikua umuthi utonga ucio wothe ni weka atia no rira. Koguo heo mweke
thiĩ ngonie kairĩtu kau gaitũ harĩa tũindo twakwa tũrĩ, njoke njũke, na wona ndaheo mweke ũcio niĩ ngoka ndĩharĩrie gũkua, tondũ na niĩ ciĩko ciakwa nĩ ndĩciĩtĩkĩrĩte iria ndekire. Nake jaji akĩmwĩra no ũgũgĩkũrũgamĩrĩra. Akĩona mũthuri ũmwe warĩ handũ mũingĩ-inĩ, akiuga mũthuri ũrĩa wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja nĩ agwĩka atĩa? Nĩ akũndũgamĩrĩra. Nake Ngũgĩ akĩũrio nĩ jaji atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo jaji haha nĩ mũnene, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra mwanake ũcio nĩ woyo? Ithe mũtiamuona haha ona ndakĩhana ũgwĩka ũguo tũkugaga. Agĩkiuga nĩ agwĩka atĩa? Nĩ akũmũrũgamĩrĩra. Akĩrwo nĩ jaji no twĩtĩkanĩirie atĩ angĩthiĩ aga gũcoka, we nĩ wokoragwo handũ-inĩ hake, na twakũhe thikũ cigana? 3. Na rĩrĩa mwanake kana mũthuri athire, Ngũgĩ wa Karanja agĩgĩtigwo. Mũthenya wa mbere ũgĩthira na mũndũ ndarĩ aracoka. Mũthenya wa kerĩ ũgĩthira, ona mũthenya wa gatatũ gũgĩkinya mathaa make ma thinacara na mwanake ndarĩ aracoka. No gũtanatuka andũ magĩcũnia, makĩona harĩa gate-inĩ mwanake ũrĩa okĩte amanjĩte. Na rĩrĩa akinyire rĩ, jaji na nĩ mũnene akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ mwanake ũyũ ũkũrita, ũrarĩ na mweke wa gwĩka atĩa? Ĩni na wĩhonokie, na ũhonokie muoyo waku. Na haha nĩho ndĩrenda tũthikĩrĩrie wega. Wacoka nĩ tondũ wa kĩ? Mwanake ũcio akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩracokire tondũ ndingĩenda gwĩcirio atĩ o mũndũ nĩ ũthũkĩte mũno, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩiga kĩrĩko. Tondũ nĩ ndaugĩte ndekererio thiĩ, na ndarekererio nĩ ngeka atĩa? Nĩ ngacoka. Na nĩgetha njĩkĩre hinya atĩ ona rĩu no gũtigarĩte andũ ehokeku mangĩhokwo na mehokeke, nĩkĩo ndĩrathire na ndĩna mweke wa kũũra, ndinora, ndĩretĩkĩra gwĩka atĩa? Gũcoka. Nake jaji akĩgarũrũkĩra Ngũgĩ wa Karanja, na nĩ mũnene witũ haha, akĩmũria, nawe Ngũgĩ nyonaga ta ũrĩ kĩ? Ta ũrĩ mũũgĩ? Terai Ngũgĩ nyonaga ta ũrĩ mũũgĩ. Na nĩ kũhunjia ndĩrahunjia, niĩ ndigũcinũrĩte Ngũgĩ nyonaga ta ũrĩ mũũgĩ. Ũngĩtĩkĩra atĩa kũrũgamĩrĩra mũndũ athiĩ na ndũĩ kana nĩ agwĩka atĩa? Nake akiuga atĩrĩrĩ, ndamũrũgamĩrĩire nĩgetha andũ matigecirie atĩ andũ nĩ mathũkĩte, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngĩthura gwĩtĩkia mwanake ũrĩa, andũ matigecirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia mũndũ ũcio ũngĩ. Ngĩtua itua rĩa gũteithia mwanake ũrĩa akahingie ũrĩa ekaga atĩa? Eranagĩra. Na wanake arĩa mathitanganĩte maigua ciugo icio ikĩmahota mũno, makĩra mũtuanĩri cira atĩrĩrĩ, ithuĩ orona ithuĩ nĩ twaigua na nĩ mũnene, nĩ tũkwenda kuohera mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ onokorwo nĩ aroragire baba witũ, ithuĩ nĩ tũkwenda kũmuohera. Jaji akĩmagarũrũkĩra akĩmoria, o inyuĩ mũrokĩte mũgĩethaga kĩhoto, mwatua itua rĩa kũmũrekera nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Nao makiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ matigecirie atĩ andũ nĩ mariganĩirwo, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa goro thĩ ĩno ta kũrekanĩra. Rĩrĩa tũkũhoya ihoya rĩa Mwathani tugaga atĩa? Mwathani tuohere o ta ũrĩa ithuĩ na ithuĩ tuohagĩra andũ arĩa mekaga atĩa? Ndenda kũrĩkĩrĩria kĩhunjio gĩakwa na kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tuma na andũ metagwo Promito haha. Andũ acio metagwo Promito nĩ gwaka makaga, na maugaga delivering the promise, atĩ ũrĩa makwĩrĩra nĩ mekaga atĩa? Nĩ mahingagia. Na mũthenya wa ũmũthĩ matiũkĩte gwakĩra customer wao, mokĩte gwakĩra mũndũ ũgwĩtwo Alfred, ona matimũĩ, ona ti customer wao, no tondũ nĩ mokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na makĩona mũndũ ũbatarĩte, makĩmwĩrĩra nĩ makũmwakĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahingĩtie kĩĩranĩro kĩao kana matihingĩtie? Angĩkorwo nĩ magũkĩhingĩria Alfred rĩ, no maremwo nĩ kũhingĩria customer ciao. Okorwo gwĩ kĩndũ gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ, nĩ andũ gwĩkũanĩra, andũ gwĩciranĩrio ro maũndũ moru, andũ kwaga kwĩhokana. No mũthenya wa ũmũthĩ maitũ witũ wewe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, kũu gĩtatĩ-inĩ kĩu kĩanyu ta atumia, okorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩmũteithia
nĩ mũngĩgĩa na ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kwĩhokana. Nawe wona wehokwo wĩke atĩa, wĩhokeke. Wona wauga ũkombithio tũbeca ũrĩhĩre mwana thukuru, ta rĩu gũkũ tũrarĩho 500, ithe tiguo. Wona wakombithio rĩ, ithe ona gũtirĩ mũndũ kũngarantagaga gũcainĩra. Nĩ mũndũ ũcio ũragũcainĩra ugaga ũngĩremwo nĩ kũrĩha, nĩ agwĩka atĩa, nĩ agakũrĩhĩra. Nawe wona wehokwo rĩ, nawe wĩke atĩa. Mũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ maitũ wĩ haha. Mũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ mwanake wĩ harĩa, na njiguire atuĩka atĩ nĩ mũthaka. No ũthaka wa thuri niĩ njiguaga nĩ kĩbeti. No ũrĩa ndaigua atarĩria atĩ mũnene ugire nĩ mĩromo mĩthaka. Nĩ wona kwaria ndeto cio thaka, njokaga na hau thutha. Tondũ nĩ njũĩ ndĩ mũthaka. Agũtinda ngĩcindana na ngũgĩ magĩtinda makĩyumĩria ũrĩa marĩ athaka. Niĩ ndĩikaragĩra na haha thutha ngetagwo ũkawe kĩ, ũkawe handsome. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, kũrĩ andũ gũkũ mehokekete. Mũtumia ũyũ akĩhokeka, ehokwo nĩ kanitha, agĩka atĩa, akĩhokeka. Ngũgĩ wa Karanja arehokwo nĩ andũ, arehokwo nĩ Promito, arehokwo nĩ arata angĩ, na arehokeka, araruta wĩra mwega harĩa. Na rĩu kũrĩ ona andũ mangĩka atĩa, mangĩhokeka. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa gatatũ, na tiguo mũnini mũno, ndĩrenda kũneana kũrĩ Alfred. Rĩrĩa ũratũrĩte mwĩna mũrũ wa nyũkwa haha, no ũkorwo kũrĩ andũ aingĩ mana mũmena, no ũkorwo kũrĩ andũ aingĩ mana mũnyarara, ona no ũkorwo kũrĩ andũ aingĩ mana mwĩka kĩ, matharaũ. Na nĩ twainĩrwo rwĩmbo haha atĩ nĩ kũũrio ndoragio nĩ andũ, kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni, na irio cia nda mũtionaga. Hihi mũkaumĩrĩra? Ona gũtingĩaga mũndũ ũraugaga Alfred harĩa arĩ heho-inĩ, rĩu ndamũheo mĩeri ĩigana ũna, mũgũnda no ũrĩa no tũrĩka atĩa. No andũ acio ndigwĩciria nĩ mokire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. No tũkwenda kwĩra Alfred gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuohanĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrekanĩra. Tugaga Mwathani ũtuohagĩre o ta ithuĩ na ithuĩ tuohagĩra arĩa mekaga atĩa. No rĩrĩa kũrekanĩra ti gũkĩga. Ũngĩkona mũndũ ũrakũrekera ndũgecirie nĩkĩ, nĩ mũkĩgu. No twende kũhoya Alfred na Maina, angĩkorwo kũrĩ mũndũ wanamwĩka ũru, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩrĩhĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkuania maũndũ, nĩ ihinda rĩa kũrekanĩra, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wa mũico na tiguo mũnini mũno, o kemwe tondũ ndingĩrĩkia itagĩthomete kiugo kĩa Ngai. Thome o mũraini ũmwe wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha ndĩkie. O mũraini ũmwe wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha ndĩkie, tũthiĩ tũhoere nyũmba ĩrĩa na nĩgetha tũrĩkie. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Bwana Yesu asifiwe. Ndikũmũiga Isaia 58 nyambĩrĩrie verse 7, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ: ũndini ũrĩa wa ma na ũrĩa ũkenagia Jehova rĩ, nĩ gũthengia mĩnyororo ya kũhinyanĩrĩria na ya kũimana kĩhoto, kũrekereria andũ arĩa ahinyĩrĩrie na gũthengia mĩnyororo ya mĩthemba o yothe. Ningĩ nĩ kũhe arĩa matarĩ, rĩu na waya mahũraga thimũ o rĩrĩa mũndũ arathoma kĩrĩkanĩro. Ningĩ nĩ kũhe arĩa matarĩ irio gĩa kũrĩa, kwamũkĩra athĩni. No marahũra rĩngĩ. Sorry, kwamũkĩra athĩni arĩa marongũtũka mĩciĩ-inĩ yanyu, muona mũndũ ũtarĩ na nguo mũkamũhe. Mweka maũndũ macio rĩ, wega wakwa ũrĩmwagagĩrĩra o ta riũa rĩkĩratha, na ironda cianyu irĩhonagio o na ihenya ũthingu wanyu, nĩguo ũrĩmũtongoragia, naguo riri wa Mwathani ũmũgitagĩre mĩena yothe. Mwathani arogocwo. Ithuothe tũrĩ haha ithuĩ tũtĩrĩ a Kristiano. He mũndũ waugire atĩrĩrĩ, atĩ no muone gwĩka maũndũ manene, no na njĩra nini no nyenyenyie thĩ. Mwathani arogocwo. No ne muone gwĩka maũndũ manene, no na kaũndũ kau kanini
no nyina inie thi. Mundu ungi nake akiuga netagwo Mary Teresa ati mai maria kiria gitumaga guture mai iria-ini ni tondu wa gatata karia gekaga atia gatataga gatata kau gatataga gatata kau gatataga niko gatumaga iria riture na ki na mai. Twaririo haha ni muheshimiwa Jimmy Kagoni na twehoywo maundu mana, na ni undu uria ingienda kumwihoya we no uremwo ni gwaka nyumba, Mwathani arogocwo, na no uremwo ni gwika undu munene. No he mundu waugite ati uhate nja gwaku na nie hate nja gwakwa na thi yothe ni gwika atia ni guthera. We ungi hata gwaku na mundu ucio ungi hate gwake, thi yothe ni guthera. Muthenya wa umuthi wona twauma haha uthio teithie mundu ucio ungi ugukuhiriirie ubatarite uteithio. Ni andu aigana mararahira na we urarĩire urahũna na uratigia ona ũraita kĩroko wokĩra weka atĩa na he mũndũ wĩkĩte atĩa ũrarĩire. Nĩ andũ aigana matabatarĩte ona kũheo kĩndũ, mabatarĩte o kwarĩrio kiugo kĩega kĩa wendo. Hena mũndũ tũririe kana nĩ tũraingĩraga mũciĩ ũyũ na nja yuma aca, ona ndĩrerirwo maembe maya na mũĩ maembe ũrĩa mendete kũrĩo atĩ maya matironaga mũndũ wa kũrĩa maembe. Tũramenete mũciĩ ũyũ tũkamena nginya maembe make makuo, na maembe matirĩ na kĩ na thĩna. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũthiĩ wĩke wega kũrĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Ndũkanareke mũthenya ona ũmwe ũtuke ũterĩtwo nĩ mũndũ nĩ wega. Ndũkanareke mũthenya ona ũmwe ũtuke ũterĩtwo nĩ mũndũ Ngai akũrathime. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ũndini ũrĩa wa ma na ũkenagia Ngai rĩ nĩ ũrĩkũ? Ithe tu wona mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa ũmũhe gĩa kĩ? Wona mũndũ ũtarĩ na nguo ũmũhe gĩa gwĩka atĩa? Wona mũndũ ũhinyĩrĩirio ũmũteithie. Ona ũngĩona mũndũ ũritũhĩirwo nĩ mũrigo ũmũteithĩrĩrie. Ndũgũbatara kuoya kamero ta gaka warie ta ũguo andũ marĩtie haha. Ũrabatara gwĩka o gĩko kĩmwe tu gĩa tha, ũkorwo ũhunjĩtie na njĩra nene gũkĩra ĩno ndahunjia nayo haha. Na tondũ ndĩrenda tũthiĩ harĩa tũkahoere nyũmba ĩno, nĩyo nyenje kũmwĩhoya inyuothe tondũ mũrĩ Akristiano na ithuothe tugaga nĩ twĩtĩkĩtie Ngai na nĩ tũĩ Ngai. Ũthiĩ wĩke wega kũrĩ mũndũ ũcio wa itũũra rĩanyu. Mwathani arogocwo. Tiga gũthiĩ gwetha children's home kũnene ũke na haha rũgongo haitũ Kongo-inĩ hena ĩmwe. Tiga gũthiĩ rescue center ĩrĩa ĩ kũrĩa Mũrang'a taũni. Kũrĩ mũndũ mũriganĩtie nake hau ũbatarĩte gĩkombe kĩa maĩ. Kwĩ mũndũ mũriganĩtie nake hau na nĩ ũrahũrire tũboco na wacũthĩrĩria gwake mũgũnda nĩ ũrona gũtirĩ mboco, ndũgũbatara kwĩrwo ndũmũtahĩrie kamũkimbo kamwe ka mboco. Mwathani arogocwo. Hena mũndũ mũriganĩtie nake hau na nĩ ũrona gwake gũtirĩ maĩ na we gwaku maĩ nĩ marokire ũratahĩrĩra itangi. Ndũmwĩkĩrĩre, ndũmwĩtĩkĩrie atahe mũtũngi ũmwe wa maĩ hau hakuhĩ. Kwĩ mũndũ gwake ndarĩ na mũtĩ wa maembe, ta rĩu niĩ ndirĩ na mũtĩ wa maembe na inyuĩ inyuothe gũkũ mwĩna maembe mũtindehere o tũmaembe orona niĩ ngĩinũke natuo. Ndũthiĩ wĩke wega kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake. Mwathani arogocwo. Wĩke wega kũrĩ mũndũ ũcio wa itũũra rĩanyu, wĩke wega kũrĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, na twerwo atĩrĩrĩ, nake Ngai arĩhonagia ironda citũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ agũtũrathima, Ngai nĩ agũtuonekera. Na wa mũico na tiguo mũnini mũno, ũteithie mũndũ ũndũ ũrĩa ũngĩhota naguo ũrĩa we ũrakũrema, Ngai eke atĩa agũteithie. Ta rĩu Jimmy Kagoni nĩ haha ateithia cũcũ kũrĩha thibitarĩ kũgũra ndawa, tondũ no ahote gwĩka atĩa gwĩka ũguo. No nake kũrĩ ũndũ atangĩhota gwĩka, nake arahoya Ngai eke atĩa amũteithie. Rĩu mũtikĩmũteithie kũmũhoya na inyuĩ muge atĩrĩrĩ, ũguo ahotithia cũcũ gwĩka
ateithia cucu uria angihota, nake uria atangihota Ngai eke atia amuteithie. Ngugi wa Karanja arokire guku arakira Alfred nyumba tondu no ahote gwika uguo, no nake kuri undu atangihota gwika arahoya Ngai amuteithie. Ngai aromutumira muraika, ithe tiguo twahoya. Nawe ri ndugithie uteithie mundu ucio muriganitie nake undu uria ungihota gwika atia kumuteithia, nigetha nawe uguo ngiremwo ni gwika Ngai aguteithie. Maitu ndauma no ndu ungihotire gwikira Alfred, tigo kumuhikira tu, erutira kuhikira Alfred, nake Ngai ona maitu ona erutire kuhikira Alfred. Ena thina tondu ena mundu murwaru, nake Ngai amutumanira ona ndawa cia murwaru ki, ona we nduheane kiria wina kio. Mwathani arogocwo. Na ndukehothe, au ni twaguthaitha ndukehothe, uheane kiria wina kio nigetha nake Ngai eke atia. Na ni ritwa-ini ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru tugukuhiriria haha nyumba-ini andu aria makuhota, na nigetha tuhoere nyumba ino ya Alfred wona twerwo ni ngugi uguo. Thank you. Nigetha tugie na mutaratara mwega, mutungati ndatutwarithia wega, onawe uthii ugatuike mundu mwega, uteithie mundu ucio ungihota gwika atia guteithia. Nigetha tukorwo twina mutaratara mwega, ngwenda ku request andu anini tu aria mangitikira tutigathie haria turi ithuothe tuguthio na mutungati tutigaikare muno. Tuthie haria ndagika cigana ona, andu aria me haha mbere, inyuĩ mwe haha mbere ni inyuĩ muguthie na Alfred, na andu anini, andu ta 5 kana 6 mutungatiri muthi muhingure nyumba, to tiwega guthi kuingira nyumba ciene, ithe tiguo. Inyuĩ muthi muhoere, mwamuhoera mumuhe nyumba na mwamuhe nyumba, uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. Wa Ngugi wiha ndiũ kuria thire tuma nake haha uturingithagirie kigoco oro hanini tu. Ni njui microphone ni gukinya haha. DJ eko no tuteithirie mutungatiri haria tafadhali. Ndiũ ma DJ kuria maikaraga guku ndiũ niki aya, nigetha tuote guthie tuthie oro haria mucimua, tuthie haria he mutungatiri microphone haria nigetha tuthie. CEO Promito tafadhali tuthie oro haria nigetha tukahoere nyumba haria no horo ucio ni ukiri mwega. Haya, kindi mutwarire oro ino. Alfred kuhiriria haha, kuhiriria hau. Tukwenda guthoma Thaburi ya 127 niyo tukwambiriria nayo. Sorry, Psalms 110 nigetha Thaburi ya 127 niyo tuguthoma. Tiga nyumba yakirwo ni Jehova, aria mamiakaga marutaga o wira wa tuhu. Guca Jehova amenyereire itura, murangeri araraga ehugite umana. Ni tuhu mugiukira rucini na ngikenya, ningi mugatukagirirwo uguo mugikoma, mukariaga irio cia minoga, mwendwa wake amuheaga uguo toro. Cianari ni igai riumite kwi Jehova, maciaro manda no ngerenwa. Ta miguo iguoko kwa njamba, noguo ciana itarie iria mundu aciarite munyinyi. Gukenari ni mundu uria wiyuritie thiaka wake uguo, acio matigaconoka riria mekwaria na thu ciao kihingo-ini. Ithe witu arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mutheru, o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gugatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani we wiyuritwo ni utugi, tumaga andu aria othe maritonyaga na mariikaraga nyumba ino, ithe witu na Mwathani marathimagwo niwe. Ningi thayu urogia kuri andu aria othe mariikaraga na makarutira wira nyumba-ini ino. Thayo kuri aria othe mariingiraga na makoima kuo. Thayo wa Ngai ithe witu, thayo wa Ngai Mũriũ na thayo wa Ngai Roho Mutheru urotura nyumba-ini ino. Aru ni undu uria twihokete Jesu Kristo, ni tukwenda kuhingura nyumba ino ya Wilfred
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngwĩhoka ũthakame na ũthingu wa Mwathani, ndigĩka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia witũ rĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ya metha-inĩ. Mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tũmaga arĩa othe marĩtonyaga na arĩa marĩikara nyũmba-inĩ ĩno ya metha-inĩ mahurũkage wega ngoro, mwĩrĩ ona meciria hĩndĩ ĩrĩa megũtereta na arata ao na makahe ciana iria Mwathani ũkũmahekĩrĩra makĩrĩa ona kana makĩnyua, mateithagie gũgũcokeria ngatho makĩhoya marĩ hamwe, maririkanage andũ arĩa mena ng'aragu, arĩa hinyĩrĩrie ona arĩa matarĩ na nyũmba cia gũtũũra. Tũma maũndũ marĩa mothe marĩthondekagĩra haha makũgocithagie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa nyũmba ya toro Ngai we ũtacũngaga, ũikaraga ũrorete na ũgathikĩrĩria mabataro ma ciana ciaku. Teithia thĩinĩ wa ũgitĩri waku arĩa othe marĩkomaga haha, nĩgetha thutha wa kũhurũka matonyage mũthenya mwerũ mena gĩkeno ona hinya wa mwĩrĩ na wa ngoro, nĩguo chage mwene hinya wothe rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani witũ oera rĩa Wilfred arĩrugagĩra, na tũrenda gwĩtĩkia Mwathani nĩ akũmũhe mwendwa ũrĩa marĩikaraga nake haha na makarugagĩra irio ho. Rekei tũthiĩ na kũhoya. Ngai mwene hinya wothe na mũigua-tha, o we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, heanaga irio cia kũigana ona cia kũiga, nao arĩa marĩ rugagĩra irio ciao riko-inĩ rĩrĩ ũmagitagĩra ũgwati-inĩ mothe. Ũguo twakũhoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na tũkũgatha ithe witũ wĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa nja ĩno njega ũtũhete ya kũhurũkagwo. Teithia andũ arĩa othe marĩũkaga marehage kĩrathimo, nayo mĩtĩ ĩno ya matunda yonanagie riri wa ũmbi waku, o ũndũ ũmwe na mahiũ na indo ciothe iria irĩkoragwo kuo. Twahoya matikanone ũru ona ũrĩkũ nja-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku we Mwathani. Ningĩ nĩ tũkwenda kũririkana arĩa othe manyitanĩire na CEO wa Promito Honorable Jimmy Kagoni, na makanyitanĩra na Ngũgĩ wa Karanja MCTV, na arĩa angĩ othe Mwathani mateithanĩtie na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ wa kũrathima ndungata ĩno yaku na nyũmba. Mwathani nĩ mararutire wĩra ũrĩa mangĩhota, onao marĩ na maũndũ Mwathani matangĩhota kwĩĩkĩra, na nĩ maragũthaitha atĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmaingĩrĩra, na nĩgetha nawe Mwathani ta ũguo maretĩkĩrire kũhũthĩrwo nĩwe maratuĩka ũteithio kũrĩ Alfred, nawe Mwathani ũtuĩke ũteithio kũrĩ we. Ta ũguo maratuĩkire kĩrathimo kũrĩ Alfred, onawe Mwathani ũmatuĩkĩre kĩrathimo. Maũndũ macio Mwathani mamagĩteire hinya, maũndũ macio Mwathani maratũma mage toro, maũndũ marĩa mangĩkorwo makwĩhokeire mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Onao Mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku ũrĩ matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa othe mokire, na nĩgetha tũkenanĩre hamwe ithe witũ na Mwathani witũ, na tũgoce rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩire Alfred. Twahoya ithe witũ oro nao wĩtĩkĩre kũmaririkana na ũmeke wega na ũmarathime, ta ũrĩa watũririkania atĩ tũthiĩ tũgeke wega, tũthiĩ tũgateithia arĩa mabataire,
twahoya mwathani utuhe wendo utuhe hinya na kĩo gĩa gwĩka ũguo o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Rĩu nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ, na nĩgetha mwathani ũcio amũgitagĩre na amũmenyagĩrĩre mawĩra-inĩ manyu mothe. Aromũthiaga mbere mwena na mwena, na nĩgetha maumagara kũmatha agatũmaga muone, mwahoya akamũhe kũmwamũkĩria. Ningĩ kĩrathimo gĩake Ngai ithe witũ, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na ithuĩ, gĩtũranie na Alfred thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩake, na kĩrathimo kĩu gĩtũranie na ũmwe witũ kuma rĩu nginya tene na tene. So mwathani atũrathime. Back to our MC. Thank you. Ngai tũhũrĩre mwathani ũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mwega. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo ũcio. Ngai nĩ ekĩte kana ndekĩte? Ngai nĩ mwĩhokeku kana ti mwĩhokeku? Ngwenda ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa wothe ũhoyaga no akona kĩrathimo kĩmumĩte na thome gĩũke gwake mũciĩ. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na tũtigathiĩ na mbere na kũnoga kũhoya, tũthiĩ na mbere na gwĩta mwathani, tũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tondũ andũ arĩa megũtwĩroragĩra nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wa thiĩte na mbere kũmũgĩtuonia na njĩra ya gũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra na gũthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ. Nĩ tũmũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Arĩa mũtwĩroragĩra mwĩ bũrũri-inĩ, mwĩ nja ya bũrũri, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya. Arĩa mũkenagio nĩ ministries tũthiaga na mbere gũkorwo tũgĩtungata andũ, ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo wa mwathani. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amũtware kũndũ kũmwe kũnene na maũndũ manyu nĩ mekwagĩra. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigĩrĩria andũ makonana. Nĩ Jesũ gwa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega. Thank you very much. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much.